na mbere guikarania na ithwe ririkana riri ni kioro na rigitwo itua ria a Kenya tondu muthenya wa rucio bururi wa Kenya ni ugakorwo githie gwithurira atongoria othe atandatu kuma president ginya haria MCA na ni itua riaku ria a Kenya na kio Inoro TV twiharireirie gutigira ati maundu ma mothe twakurehera kuma mehaririria ginya kwanirirwo kwa mundu ugakorwo akihotana thiini wa giturwa kiria arendaga na tukwambiriria ndenda kwamba gutora ginya kure mwena wa Nyeri nigetha turore maundu macio megie horo wa mehaririria ma githurano na mundu tukwamba kunyaria nake ni mundu gwitwo Martin Munene kiroko kia muthi kuhana atia mwena ucio wa Rware. Nĩ wega mũno na njuge atĩ otoguo ũragĩtarĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri otakuria kũngĩ bũrũri-inĩ meharĩrĩria ma kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthurano kĩa rũciũ no marathiĩ na mbere. Ũririkane nĩ mathaa rungu wa mathaa kana thĩ wa mathaa 24 a Kenya nĩ megũkorwo makĩingĩra ceceni-inĩ cia kũhũra kura na magĩtue matua mao kũringana na ũrĩa mũndũ egũgĩkorwo akĩenda. Na haha ndĩ nĩ cukuru-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya Nyeri National Polytechnic na hena andũ ũgũkorwo kiona haha na andũ aya ũrona haha nĩ anyiti itemi matiganĩte harĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ arĩa mararũgama gũkorwo magĩthurwo kana makĩmatha iturwa itiganĩte. Oho nĩ kũrĩ na andũ arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra gĩthurano clerks na andũ angĩ othe megũkũ makarani na acio angĩ othe makĩrĩ gũkũ. Kwĩna mũcemanio ũrathiĩ na mbere nĩ mũcemanio ũgũkorwo ũgĩkuruhania andũ aya othe arĩa marakĩnyita itemi harĩ maundu matiganite hari githurano. Njuge ati uria kurathie na mbere ni ati ni magitanyite gukorwo makianjia kana commission ya ithurano niyo IEBC nitanyitwo gukorwo ikianjia kuheana kindu gigwitwo material kana guthiururukia gukinyia matura-ini maria kwagwo ni gukorwo gugikio kura okorwo ni ceceni ya gukiria kura ya kindu gigwitwo ta Nyeri primary indo icio ikorwo igitwarwo kuo iria ciagwo ni gukorwo iri kou. Na njuge ati ino kindu gigwitwo gicigo giki kia ubunge kia Nyeri town ni kimwe hari icigo ithathatu cia ubunge cia guku Nyeri. Kuri kindu gigwitwo Nyeri town ni kuri Mukuru-ini, Uthaya, kundu gugwitwo Mathira kuria utoria tukioi ni kuo mundu gwitwo mutirithia wa mundu gwitwo William Ruto Rigathi Gachagua aumite. Thengia hau kwina kundu gugwitwo Kieni na kuo Kieni ni kuo gukoragwo na andu aria aingi muno aikia kura guku kaunti ya Nyeri. Marina aikia akura 114,533 acio nĩ matongoretie harĩ wĩingĩ wa aikia kura guku thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Makarumirwo nĩ Mathira na kura 100,000 aria inya magacokwo ni guku turi Nyeri town kuria kwina kura 87 168. Thengia ya hau tugacoka tukarumirwo ni kundu gugwitwo Uthaya na kura 61,000 kuma Uthaya tugacoka tugathie kundu gugwitwo Mukuru-ini na kura 58,000 gwacokwo kundu gugwitwo Tetu niku kwina kura iria nyinyi muno thiini wa kaunti ya Nyeri kura 54. No kuma hande ndagorwo gikuonia mwena uyu ungi na mwena uyu ungi uria kurathie na mbere ni ati otogu gugitariirie thutha wa mucemanio uria ugukorwo gikuruhania andu aya mwena uyu kwina andu aria makirugamirire githurano giki ni andu megwitwo IEBC no me mwena uyu andu haha kana haria urona rumu-ini iria urona andu acio marugamite hau no anyiti itemi thutha wao ni gukorwo ukiona hena maabitha a ugiteri mari hau na rumu iyo niyo ina indo iria igukorwo igitumika thiini wa kindu gigwitwo constituency kana gicigo kia ubunge kia Nyeri town gukorwo andu gukorwo magikia kura na njuge ati andu aya IEBC megukorwo makene anyiti itemi aya urona haha nio megukorwo makeneo indo ici cia guikia kura nigetha makorwo magigikinyia kana igikinya kuria iciagirire. Na ndenda ngorwo ngeranirie na umwe wa anyiti itemi icio anyiti itemi acio uria urugamirire uhoro wa ugitiri thiini wa kwa sub county ya Nyeri na noyo gicigo kia ubunge kia Nyeri town mundu gwitwo Bwana Mwangi atutaririe ringi mehariririe ati uririkane thiini wa gicigo giki kia ubunge ni hindi kurari gukahuana ta gukugia ngui kana gukagia ngui hindi ya githurano no ndenda tukorwo tukigwa mehariririe atia na ringi matanya mao ni marĩkũ makonainie na wikia wa kura rucio na mehariria ma umuthi nginya thutha wa andu gwikia kura. Karibu muno Bwana Mwangi ngwenda unjire ringi umuthi ni kimureka haha na muno ta mundu uria ugiikarire giti gia kamiti ya kindu gigwitwo security thiini wa Nyeri town
mwihaririirie atia? Thank you muno. Muthenya wa umothe neguo strategic materials ciragayanio citwarwo polling centers. De haha na committee yakwa ya githurano ya security nigetha to make sure turore tuone ati uhoro wa githurano no wathie wega na thayo. Indo icio ne cia gayanwo hatari undu ngithuka undu wigie ugiteri na no nyende kuga ati Nyeri ni twihariirie muno na mundu wothe akorwo akikia kura yake na akorwo akimenya ati ni mugitire. Ni tubangite thigari kuria guothe tureciragiria ati no gukorwo na ngui muno tariu mwena wa Witemere. Youth area yothe makoragwo kuu ni tumahete wira wa kazi mtaani. Ona ndeke no turaria na inyui haha me wira koguo matire na time ya kwibanga ati nigetha magathukia githurano. Na tucokete tukaria na andu a siasa na candidate na nimatwashuite ati nimegukona githurano kia nimegutuhe nigukona thayo matikobanga andu mathukie githurano. Koguo twishua pio ati githurano giki Nyeri gigukorwo kina thayo kuma guikia kura gutara kura na gutangathwo. Na nikio twi haha nigetha tuone ona materials cia twarwo gutari na kaundu na kamwe kangithuka undu wigie ugiteri. Ni wega mundu gwitwo Bwana Mwangi agagitutariria wega akiuga ati o ni mebangite gutigirira ati mundu wothe wi kundu gwitwo gicigo-ini giki kia Nyeri kia ubunge kia Nyeri ni agia mweke wa guikia kura na guikia kura iyo yake na thayo na ni mugitire. Na oho agagitariria ati mararuta wira hakuhi na kindu gwitwo IEBC nigetha magitigirire ati ni mahe ugiteri. Ana toguo gukiugite haria niho uhoro uri ungirora haria ugiteri ni mugashirie na ni ugashirite na tugukorwo tukirumirira ndeto ino kwa njira nguhi. Tugukorwo tukiaraniria na afitha uria urugamirire gicigo giki kia ubunge. Ni ndirona haria na ni ndiramwona no ndirona ena mihango na ni ukorwo akiariria andiki a mohoro gwitariria o maikaire atia o mebangite atia na muikari wa Nyeri agone gukorwo agibanga atia kana etereire githurano kia rucio gukorwo gigithia atia. Na njoke njuge ati kuma hantu gukorwo tugithiuruka icigo icio ingi cia ubunge na muno kuria kundu gugwitwo Mathira tondu ni kumwe gwa kuria kuramurikwo muno githurano-ini giki kuona ati mundu uria uragitirithia mundu gwitwo William Ruto Rigathi wa Gachagua aumite kuria Mathira. Na ni turatanya ona ni gukire no horo ati ni megukorwo makiruta ndumiriri ya gukiuga uria marona mehaririria mahuana na tugukorwo tugithie kuna tutigirire ati mwiroreri wa Inoro TV ni amenya uria county ino ya Nyeri irathie na mbere o gicigo kia ubunge o gicigo kia ubunge. Na oho ukimenya ati ni atia mehaririria magithurano kia rucio maikaire na rucio ndugakorwo tugithiururuka o guko county ino ya Nyeri gutigirira ati ni tuonia Kenya na mwiroreri wa Inoro TV uria muingi uraikia kura kana uria muingi ugakorwo ukiumira. Gaucokeria studio kuma county ino ya Nyeri ni njitagwo Martin Munene na muhuri wa bica guku ni Emilio Muriithi. Wega muno mundu gwitwo Martin Munene ni undu wa riboti iyo yako kuma muno cio wa Nyeri. Na ririkana twinandikitwo mohoro kundu gutiganite guku bururi-ini na makiria kure guothe kwaragia ruthiumi ruru turaria guothe gutire handu hatari na mundu. Na ririkana mwirori wa Inoro TV no korwo ni urenda guikara ugithiangaga urenda kuma ha ugathie haria hangi ndukamake tondu nae ni tukurorete tondu kwina kindu gitagwo view sasa. No uthie Facebook page ya Inoro TV na no uthie nginya Citizen Digital App. Ugithi Citizen Digital App ukora station icio othe iria cikoragwo guku kwa Royal Media. No ni ngwenda ucagure reke tu nyanirie gakwa mundu yanagiria kayo Inoro TV ni ukumikora hau na ni ukota kurumirira wina thimu ringi taru ucio wi kura-ini ugiikia kura ri na nda kurumirira kuria kurathi atia ri ni ukwirorera Inoro TV wega tondu gwakinyira ni horo memerekia ni kwendaga station ina uigiririki kana station uramenya ati maundu maria ramemerekia ni maundu mathuranire na makinyaneire. Ndenda gutwara munero ngi wa studio gathindane na mundu gwitwo Mike Jenga. Good morning Mike. Good morning. Gakena ndi gukuona. Gatho nyingi muno. Ni rucini rwega na twaithii na mbere na gucokeria Ngai ngatho. Niguo. Tutuire tugaga niri. Simatigara mathaa 20. Actually exactly 20 hours. 20 hours. Na bururi wa Kenya tuko tukigira githurano-ini. Twithurire atongoria aria megutwatha miaka ingi 5. Kana megutongoria miaka ingi 5. Na tutikire no ndongiru ha ni itua ria a Kenya tugweterera na tumahe kanya metuire mundu ria marekatia ni itua ria a Kenya. We agikorwo kwenda gukorwo ugitongorio ni andu
andu megucokia thutha niwe kura ina guoko gwaku guoko-ini gwaku no he undu umwe ndrenda kuririkania andu niguo rucio twambe tuhoere muno andu aria na especially atumia itu magokera rucio rucini tene muno eharirie acoke igue auga Ngai ID yangu iko wapi? Imagine ilikuwa kwa hii handbag amesali handbag ine ta ithano uguo akamiona Thursday thutha wa thimu haga gapochi gaka ga thimu-ini saria kibandi gya kuoro riu mundu arore kava ya thimu ango ni ID yaku ri ikoro i hau aje ucaria kibandi gyaku oro riu haya asanti thank you muno kiharo ni gyaku mundu gwitwo Mike Jenga na no turathi tukiraga mwiroreri wothe haria othe atuike muikia wa kura ukwenda guthingatithia thayo wikia kura yaku ri inoka na no amera wega muno mundu ikia kura inoka nduka hang around hau ndugathie mungetho hau ati ki ciathire cia ikurukire inoka Inoro TV twako twikurehera imwe kwa imwe kumanagia utuko wa umuthi ona no wagweta wega muno mamia njira kigo kigita ukuriaria tia kuriaria hau kuriaria ku inoka ku no kuo kiharo ni gyaku na ngwiciene asanti ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri itoro chini ro umuthi thiini wa tabarira ya Kimuri ni session ya Inoro TV twaga gucokeria ngatho ni ndu wa guthii na mbere guikaranagia na ithu hinyuo the turacemania na inyu mukauga ni murakenio ni mawira maria turaruta asanti sana Ngai wa muoyo amurathime muno jitagwo Michael Jenga muthenya ni juga ni thayo na ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo rekei tuige thayo ucio huria witagwo thayo uria ukoragwo tugukorwo tukiiga nginya kahinda-ini gaka o tugithie na mbere muthenya wa muthe ni tukorwo tukirora undu wa mehaririria maithurano wae wagirwo ni gwika atia ni maundu mariku magirwo no gukorwo magithie na mbere ni tukorwo ona kiwatho ni maundu mariku magirwo no gukorwo makihanika na to uguo tu no tuguthie na mbere na kurora ona thutha wa ithurano ni maundu mariku magirwo no gukorwo magithie na mbere ni wega nguririkanie andikitwo a mohoro o the hard bururi wa Roma me standby ni tukorwo tugithie mwena wa Laikipia kuria mwandikitwo wa mohoro gathoni ari Evans Asiba kuria Naikuru twina mundu gwitwo Kareithi kuria Ebu twina mundu gwitwo Munene kuria Nyeri ni twako tukimuona twina mundu gwitwo Buni kuria mwena wa Kirinyaga twina mundu gwitwo Victor Kinothia ukorwo kuria mwena wa Murang'a ani Gige wa Nyamunake haririirie muno gutwira uria kurathie na mbere kuma mwena wa Nyandarua kuria mwena wa Kirinyaga Harun Njoroge wa Maina nake standby muno nyingi tuthie no tuguthie imwe kwa imwe nginya kuria kundu gugwitwo Meru kuria nake Hassan Mugambi nake abikite kambi ya gukorwo agitwira ni atia kurathie na mbere acio the nituko tukiaraniria nao kuma riu nginya riria tugakorwo tukirikiriria kindu gigwitwo ithurano ni ngatho nyingi muno tugithie na mbere na utoria ngukwirite hau kabere ni tukorwo tukirora maundu nginya ma kiwatho ni tukorwo tukirora maundu maria magirwo no gukorwo magikika kahinda-ini gaka we itemi riaku we wita muikia wa kura riagirwo no gukorwo rihana atia twina muthuri ugwitwo Paul karibu karibu sana ni ngatho nyingi muno tutiriga gukorwo twinae thiini wa Kimuri karibu na geithia eroreri rucini rwo muthi eroreri ni ingenda kumugeithia haria hothe muri thiini wa bururi wa Kenya mukihaririria rucio gutua matua manyu kuhe atongoria aria mekumutongoria kwa miaka ingi 5 Ngai wa muoyo amurathime na muige na amuhe muoyo karibuni sana asanti nije no gutwira kiwatho ni makinya mari kuri magiro no korwo magikinyo tutigetie ha na ni atia twagiro no gukorwo tugika karibu sana na ni ngatho nyingi muno gukorwo twina thiini wa tabarira ya Kimuri nyingi twina nyarari ya kuma kuria Nyeri jokwa mai karibu asante geithia eroreri ni geithikai na jitagwo ndagitari Njoki wa mai kumanyire koguo andu anyire njuga mwambe mugeithike na andu itwothe aria ni andu ni mauga wakinya waga kungeithia
koguo mugeithike muno na ni ndakena muno gukorwo guku studio muthenya wa muthi tondu rucio ni wakigwa turi na 20 hours mathaa 20 na koguo ni twahoya muno thayu na twahoya muno thayu na urumwe na tukorwo hamwe na nigetha tu ona twa elections yukaga rita rimwe miaka 5 no ithuĩ tugutigwo oho koguo tumenye ni event ningi tutikawerere tari undu uria tuaga na githungu life and death we Kenya still remains and us as Kenyan citizens no tugukorwo ho koguo tukorwo na thayo na rucio tugiukire tuthie twike iria itagwo civic duty ini no ekaga ne kumuta civic duty tondu wa riri twakorwo tu kingangana na mundu haha haria gallery twakorwo tukingangana nake muno atwira atiriri ati ni ndingiukira thie kina ngovu rutini ruru othe maguta macio mothe ona twakorwo twamuikiriria cia maguta civic duty tera murore civic duty ni kuga atia na bata wa guthie gwikia kura thank you muno civic duty ni uigiririki we waku ta citizen kana mwananchi wa Kenya na tugaga kuri kindu gitagwo political participation kana we kaigire ta raia ri tutinda tukiuga andu aya gutire matito igwa goria turenda na niwe mukumathura miaka 5 ndugakorwo na power kana ndugakorwo na handu ungimanyita riu haha ku vote nikio tugaga political participation ikoragwo iri miena mingi guthie ntuge mushamanio wa campaign kanona mushamanio wa gũthuthuria maundu maku politically ona to nginya ukorwo ni undu ati urathi undu wa siasa ona to ria wigagira PTA ya mwana waku kiama kana angikorwo ni uigirite kiama kia wira-ini waku okorwo ni tarimo ni makona nat riu maundu macio mothe ta kotu agikorwo wi mundu muruti wa wira kuingira kiama macio ni civic duty tugaga ni maundu maingi no ukorwo no uigire kiama but the highest form of civic duty iria giteithia we hote go participate thirikari ni voting yeah no kuga also ni kuri andu ni undu uria marakarite miaka mingi makaigwa ntuge andu a siasa ona wa muhe kura ni ta uria mundu akoragwo arakwenda wa riria arakwenda ri gutiri undu atangi kuhenia ni aragia ta thonjo ugagikenero no riria ugatikira kiria arenda agakuriganirwo miaka 5 nita endia cio makuheaga wetagwo wendi wa shefe toria wa Kamaru koguo ni tukoretwo na thina muingi na nikio turi na kindu kiu kiretwo voter apathy nikio murato ucio waku aroria nie njukire thiki na ngofu voter apathy na ni njuri tugukiariririo undu ucio thini wa tafarire no civic duty ni guigiririki weta mundu raia wa bururi responsibility na iragwo to nginya no ni wagio kugia na uigiririki ucio ni civic duty macharia tukingira thini wa githurano muthenya wa rucio ni maundu mariku nie ndeta mu Kenya maria watho uhete nie ndeta mu Kenya watho kanjira maya nimo maundu maria wagirwo no kuroge kataru civic duty teo twakwa tukendirio horo wayo katiba ya Kenya iria andu mahethukirie mwaka wa 2010 yugaga mu Kenya niwe wina hinya munene muno thini wa Kenya hinya wa mu Kenya ri u exercise agwo kana hinya ucio uhuthikaga atia uhuthikaga hindi iria mu Kenya ucio atwika wa kuga kuikia kura ni kuga ni kuga uyu niwe ugututongoria mutongoria ucio atangiheo hinya ni mu Kenya na kuheo kura hatire wira angihota kuruta uguo uhoro wa kuringana na ithurano ni a Kenya maki exercise right yao ni kuhethukia kana gukanja kuhe mundu uria urona ena wigiririki hinya wa gugwatha na gutunya mundu uria urona ndari na wigiririki hinya wa gugwatha uguo ni a Kenya maki exercise right yao right ino ri ihete
mundu uria uracagurwo na uria uracagurana ri mundu uria wina hinya muno kuringana na gatiba ya Kenya ni mundu uria uracagurana tondu mu Kenya ni yohetwo the supreme power. The supreme power belongs to the people of Kenya. Acio nio maheaga atongoria wira. Atongoria ni ithuĩ tumandikaga wira riria turamacagura. Uguo muthenya wa rucio niguo muthenya wa wandikani. Rucio niguo muthenya wa wandikani. A Kenya nio magathie gwika interview na kwetukia andu aria hindi ya campaign ri iyo irari ya preparations uria mundu eharagiria ugithi gwika interview. Riu muthenya wa rucio niguo a Kenya makahe andu amwe wira na maime aria angi mere oya ni watongoria ria turenda maturutire wira na wigiririki uria gatiba itwikite ya kumahe. Uguo rucio ni muthenya munene muno hari mu Kenya o wothe na ni magirire mamenye kwaga guthie guikia kura ni kuhe mundu uria utagirire wira tondu andu aria makathie kumuhe we tiwe ukamuhe. Uguo guikia kura ni kuhe mundu uria we urorete meikarire yake mitugo yake wagirire kurutira mu Kenya wira. Uguo guikia kura ni kindu kimwe gikoro very important hari mu Kenya wothe. Katiba ya Kenya hinya uria munene muno uhete mu Kenya ni guikia kura tondu ucio niguo uheaga atongoria mahinya ma kuruta wira. Ugrara ta hindio atongoria aria macaguritwo na aria nominated hinya wa ndukoragwo wiganaine. Mundu uria ucaguritwo andu acio maramucagura niwe utwikaga kanua kao niwe umaragiriria. He is their representative na githungu niguo tugaga. Uguo maundu mothe areka ndareka tondu we niwe arenda areka tondu a Kenya uguo niguo marenda. Yes. Kugo haria he hinya na wigiririki wa uria uthurirwo ni muingainge ona gukira uria mukire mweru uyu niwe twa nominate atwike kina mundu uria uthuritwo tarungira ta katiba ya Kenya hena clause iheraga mu Kenya right ya ku recall kumuruta wira no uge uria ni turenda acoke mundu utathuritwo ndangirikolwo ndangitunywo wira ni ta wandiki mundu utandikite wira ndungimufuta. Mundu uria wandikitwo wira ni mu Kenya na guikirio kura mu Kenya ucio no athie kumufuta na nituonete andu makiimpeachwo ni mu Kenya ugaga nie ndirakenio na mirutire yaku ya wira na gatiba ni njitikiretie ngurute wira ini uria ndakuheire. Mu Kenya ukimurora wauru ni oi wigiririki wake na manatitheru taru no igwa ugate ni wira wathie kwandika mundu no kaingi ucemanagia na andu magithi guikia kura aria angi makiuma guikia kura oragio wanengera u mwana kionge au toigwa mweru muraihu etagwo ona ndiye ni ukumuona u bica-ini ekite atia no ngania tukwenda gehere bathia kuthurukwo matirathi kuthura mundu wigiririkio macharia wigiririkio kuri mu Kenya mwenye kuri wanjukwe mwenye wagiru no gukuona uritoriko uigiririki wa mu Kenya wajagiriria grassroots tarugera mahitaji ma mu Kenya wa Nairobi timo mahitaji ma mu Kenya uria wigicagi uguo mundu uria uracagurana ri agirire aikie gabiru kuri andu aria othe maracagurwo ri mu Kenya we mwenye akerora akauga nie ndi mukuria wa waru hari andu aya 10 maracagurwo mundu uria niwe ndirona akiaririria mahitaji makwa mundu uria ungi niwe ndirona akiaririria mahitaji makwa iyo niyo yagire gukorwo i basis ya gucagura mundu kana kwa kumucagura. Basis ingi yake ri ni gucagura mundu uria ukoretwo ho we nawe ti gucagura mundu we ni kwirwo urerirwo mundu ureke tumucagure cagura mundu uria we uwi ni arwagirira ihoto cianyu tondu o area maundu maria yendaga ni matiganite. Muikari wa Nairobi kaingi maundu maria angienda ti thitima tondu thitima ikuo. Muikari wa Nairobi kaingi maundu maria angienda ti barabara tondu barabara ikuo. Riu ungikorwo mundu aroka gukwira we Nairobi ni agukuthondekera barabara na thitima no twike wa kumuhe kura hau ni wagwa kigeranio no wagwa kirathi wagirire ukarora wewe muikari wa Nairobi ni mathina mariku we namo na ni mutongoria uriku kuringana na uria ekite campaign agitwika wa gukuhe solution ya mathina macio. Iyo niyo yagire gukorwo a basis ya gucagura mundu
no ti ati we akonia kuhe 500 akonia kuhe 200 iyo ikoro ye reason ya kumucagura magana macio 5 wakuhe na ndari na wendo wa gukurutira wira agathie erihe mbeca iria agirie kumurehera we mwingi icio nicio akahuthira kwiriha no aikoro racagura mundu wina uigiririki mundu urenda gukurutira wira itha ni akuhe kindu kana ndakuhe kindu ucio ni mundu ungiuria kiuria na ni mundu ui ukamera nie ndakuheire kura ti undu ni waheire 500 tondu ni ndoe ni ukurutira wira riu ndurarutira wira tagituire kiria kingituma tukuhe kura ringi yes Joki capacity tondu ni mehaririria na ohota guthii ukore mundu gwa kaida gaka we areciria tu tondu mundu ni hwaini ni turari na president Kenyatta na akiariria agitwariria ratwira please mundu othe wikia kura leke ndugathi gwikia kura tukwe mundu ina rurimi rwega na uria urumanaga ati ngai ucio arumanaga ma ucio ni njui agituika MP witu ucio niwe capacity capacity ya andu aria tuko tugikira giteini kuma muthenya wa rucio ni miaka 5 capacity wigiririki na uruti wa wira wa andu aya ni kiuria kiega muno na ni kiuria gikoretwo na gigitabarirwo mathomo-ini maya thomaga ma political science capacity na kuria kana democracy ni teithagia guturehera mutongoria uria wagirire tondu nona democracy ni the majority na majority ri no makorwo toguo rauga hari mwanake murungaru kana muiritu muthaka muno kana uri irumiria karifio no ari kana ta Trump niwe ukota gukiria andu othe riu democracy one of tugaga disadvantage mwe ya democracy ni irehaga atongoria not kuga ati neo mena capacity koguo it is one of the things no ginya to ikare aikone tutikiririe riu ni tugwitikira democracy ri riu macio ni mu mathina ma democracy democracy no ginya rimwe iturehere andu mundu popular no tikuga ati ni ari na capacity na ni wonete atongoria to Kenya mafururi mothe mathi niguo mundu ta Trump atwikire mutongoria ndirauga ati ndari capacity no ungirora ona ta America kwari na mundu wetagwo Arnold Schwarzenegger Van Damme ni andu ingine jo aria matari anini muno ni monaga movie cia Van Damme tene Van Damme atwikire governor wa California Arnold Schwarzenegger na tiku na duta na geitali wonire akiria Berlusconi na ona Kenya riu thaici ni urona tondu riu ni tugite na culture taino ya ma celebrity influencers mundu ni arabiriria kwaria mitandao-ini ino ya jamii akagia na andu mamilioni maramufuata akamenya riu tondu ni ngiendirwo ni andu ri ona MP hata mimi natosha na ni mundu utangihota ku articulate ona ki parliament kwa capacity tuli na thina not thina unique to Kenya it is a problem of democracy tondu mwetikira democracy no ginya mwetikire ki ati ni uria urendwo muno ni andu na tikuga ati ni mundu ati uri ona utongoria kana ungihota kumutetera na tugucoka hau wakirira arauga no ginya riu weta ta citizen kana taraia wa Kenya riu wambiririo nawe gwithomithio na korwo gukire na mathomo maingi ma gutwika ino turoga civic education ugethomithia mutongoria mwega no na riu ri ukarora level ciothe angikorwo ni MCA ri ni quality iriku agirwo gukorwo nacio nigetha ahote kuthondekera maundu maria ni ta Joki kana Jega kana Macharia digienda de Homa Bay de handu Nyeri de Gaturuka Gikirinyaga ni maundu mariku ithuĩ turarora guku handu tuge Kirinyaga na no ungihota gutuhotithia maundu macio makinyanire
at MCA level ni quality iriku agio gukorwo nacio, and one quality is ni mundu ura understand ni mundu uri na understanding ya mathina manyu, na ni twaigwo guo arikia ku understand mathina manyu ri no ahote gutetera bunge-ini ino oneyo ya kuria mashinane. Ari na level yo tugaga ya ku articulate maundu, ari na capacity yo turoria kana ko ni MP wa national government no ahote ku understand maundu maya marekuo, na no ahote guthi ku articulate athi parliament. Kwaja ithui andu a central ni tukoretwo na thina muno tondu ni muramenya andu aria tuthuraga aigi ao mathiaga akikoti gucunga maracunga bunge no gukira makirite tondu matingihota gwika atia ku engage. Na ni uroraga ta MP aria maumaga Western muno lu Nyanza neo mahotaga guteithia andu ao kuhitukithia mawatho maria maingi. Ungithie Hansard urore andu aitu maita maria maritie matingi compare na andu ta Nyanza kana na andu a Coast. Niki tondu na ni wega muno, I'm happy we having this conversation tondu tikaraga thi ta andu a Central tugeciria mundu mutongoria no na ningi tondu turi andu mendete maundu mundu uria wonekaga mwega ri ni mundu tuge wina tufesha Gitonga, na it goes back to ona gigikuyu-ini ni ndui Gitonga nikionaguo ari mundu wa bata Gitonga Jamba na kigiothe no riu ri niguo Gitonga kiu ri no agikihe mbeca no akihe kura yaku no amwandika hari language twagio kwa bio no amwandika no ndari na experience tondu experience niyo oria tawicirie we ono kiandika mundu ona kwa kumushi kanona ona agikori na handu tuge uri na handu we ukiri na gatukai wambaga kurora ki kana iko na kambuni uragia mundu ucio tahe maratathi maku ni uthomete ona korwo tuge ndurenda githomo kinene ri tuge urenda mundu kinyete form 4 nigetha akimenye mathabu agitare kindu na kiarie githungu ukarora maratathi wenye urarora mamundu uyu rucio ukandika warikie kurora maratathi ukamuria wina experience experience niguo mundu okondare agitwika MP ringi no ona utari MP kana ona ko ni wa gukuthi kana wa haria wa national government ni kuri mundu ri na experience ya guteithia atwike MP na ntwaigwa wega hau mundu ucio ri ni akoretwo agitetera maundu manyu mbere yo kana ni mundu waumira kure umira tondu ni aratongire ni tenda akona riu ndina mbeca nyingi muno ni atia ndingika reke nyingire thirikari nigetha thio na mbere ingiethaga matenda macio iyo ti experience. In fact yo ni experience ya wishi ego kunina we urore experience mundu ni kuri andu ona ndari mbeca no ni mundu ri tuire agitetera andu anyu hindi ciothe kwagio ndu niwe umwiraga ukaitu nituke hamwe nituthondeke group we nituthie tukone shifu we nituthie tukone diu ni ndu wa security nituthie tugekio guo ukabokarora hau ari na experience trauga tibesha ukarora experience ndu ni kuri andu metagwo community metagwo ate activists leaders na matuire na inywe na mutima yaga kura nacio neo agithie gutetera tondu already ari na experience ya guteta. That thing integrity ni muwe andu ni muwe mikora yanyu tondu tugaga ona borithi cindaga kiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tuhithaga mikora itu na to mikora ya nguku kana mici ya nguku kana andu aria ntuge mekaga maundu moru ni we mundu wekire ntuge ona kunyita andu ao kia hinya family-ini arafu ugatuika ucio ni MP wanyu. How? Integrity mukarora character ya mundu agikorwo we nduhana mundu kana we we mundu uri na mundu arina uigiririki maundu mothe make ati gutiri handu ona ha agicukwo nyaire ntuge mundu cio ari ona chairman wa munada wanyu gutwika mbeca ni ciora ari chairman wa cukuru ya iri hau yanyu mbeca ngacigikata ari chairman wa kiria ya kahua itagwatia kiganda kahua kanyu ugitwika mbeca cia fertilizer citironeka chairman wa majani ungimuthura atia we ta ureta we otikumuthura rikana ru turaria weta mwandiki ugiandika mundu
uri na experience ya kuya na niwe na ona ukiandika mundu ni uragia ndu referee ukauria ure we Njenga ure tondu tweinire hari mundu rokire hai aranjira ni arenda wira haha na aranjirite ni moya-ine kana ni arutite wira gwaku umoya atia Njenga gagikwira mundu ucio ri ni ajire we uramwandika niki mundu ucio ri ni ahuraga ona mutumia wake kana uko ni mutumia ni ahuraga muthuri wake urandika ndu tacio niki reke mambe mathie makebange maisha mao ucokere una umahe wira so tukoro turi serious rucio ni kwandikana urandika mundu na ndungiandika mundu ata uria utagiandika mundu wira-ini waku utari na integrity mundu utari na experience na dirego experience ya gutwika MP rege experience ya gutetagira community maundu maria magirire ndugiandika mundu utari na githomo nigetha tondu ithui central tuthia gucunga parliament na ni uru muno tondu umenyage no ginya I hope nitukwaria what is the role of a member of parliament at both parliaments tikugayana besha ni gugutetera na ikoro mundu waku ona githungu ndangiaria na ndirauga ati githungu nikio ona githweri kana kiu no tikiaragio ikuyu umenya exactly no mundu waku aguthie uwicunga ku mukiuragie niki mumuonage riria kamera ya zoom ni kuri mundu tuonaga ndikwenda kwaria tukona ri ocoro na muno ni andu a central koguo ri wigiriki ni witu actually no ona ni turero ati kurio mo andu a central ni moe Duale no raragia muno koguo akare ha Duale ni gowe aikare thutha wake kamera kimwe kamwe mwenye wakiri maceria horo wale wa ni joki no avata muno ati umundu uria urathi kwandika wira tondu kahinda-ini gaka ti twathi kumuhekura asa ti donathi kumuhekura wathi kumwandika wira miaka 5 then uhoro uyu wa kindu gigwitwo chapter 6 ugakiingira hau thiini ati mundu uyu no ngienagia akorwo na wiki na rigoti kana watho naguo goko gatwira ihi mundu uria ona kwirikanite ni aroraganite as long as ndari aratwirwo ario innocent mundu uria ona kwiritwo niwe warire indo cia muingi atari aratwirwo mu Kenya we mwenyewe igoti ria mu Kenya riagirwo ni gwikate we ngoro yake agithuthuria hau ha chapter 6 ngiongerera uhoro wa capacity na ngicokia kiuria giaku mu Kenya kiria wagirire kurora iguru wa maria twatwika kwirwo ni maundu meri undu wa mbere kindu gitagwo articulation of issues ni mundu uramenya kumenya mathina maria mwinamo na akamuhe solution iyo ni articulation of issues no ginya mucagure mundu uramenya mathina maria menamo na solution iria murenda undu wa keri ni execution of responsibility execution ya responsibility re ni mundu uramenya ni ana mathina manyu ni amuhe solution na ni arahota ko implement solution yeyo the important yodo ucio ni undu wa riri mutongoria niwe uheagwo besha ena twina mwihoko ni agukorwo na uigiririki wa gutukinyeria miradi yo besha icio cierekeirio riu hindi ria wacagura mundu atangihota kuruta wira hatire hindi services igagukinyira tukira kiuria kia article 6 ya constitution katiba ya Kenya yugaga iyo ni kindu kiarehirwo weru tene gutiari na maundu ta macio no riu katiba ya Kenya ya constitution 2010 ni yarehire kindu gitagwo integrity test kana kigerio kia integrity na integrity reke tuge for the last 10 years andu ni mageretie kumenya integrity niki there are so many debates hena ciuria nyingi igoti-ini andu makigeria kuga integrity niki tado in every society kana o gikundi o giothe kiandu tado iria turari horo wa integrity ri toko tukiaragia horo wa values na horo wa morals na horo wa values na morals o society o yothe indo icio ciriko citiganite ngiheane muhano
Ũngĩthiĩ kũndũ kwĩ mabũrũri mamwe monaga ũhiki wa andũ ahũra ũmwe ti ũndũ wĩ mũgiro kũrĩo. No rĩu Kenya nĩ tuonaga ai ũcio anga nĩ ũndũ ũtagĩrĩire. Ti ũndũire witũ. Ti ũndũire witũ. Ũndũ ũngĩ, another example ĩngĩ ingĩheana nĩ ũhũri ũmaraya. Hena andũ amwe monaga ai ũcio tanga ti wĩra wagĩrĩire, na hena andũ he society amwe monaga matirĩ na thĩna naguo tondũ nĩ mũndũ ũraruta wĩra. So tũkĩrora ũhoro wa question ya chapter 6, hena kĩndũ kĩmwe andũ matakoragwo na unison kana anje ihanaine. Mũndũ corrupt nĩ kĩ kana corruption nĩ kĩ? Hena andũ amwe meciragia corruption nĩ mũndũ ũrĩa ũkũiya mbeca cia thirikari nyingĩ piũ. Corruption yanjagia haha thĩ. No thire nĩ ũrenda gwĩkĩrwo kaũndũ we ofici ya thirikari nigetha ũhũndũ ũcio tenyerio ũkaheana kanyamũ. That is a form of corruption. So andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo na understanding, common understanding ya the vices iria chapter 6 irageria ku address. Ũndũ ũmwe irageria ku address rĩ nĩ ũhoro wa corruption, nĩ ũhoro wa the gukorwo wĩna national standing iria andũ mataramĩenda. Rĩngĩ mĩtugo ũrĩa waragia, ũrĩa wĩkaga maũndũ maku, ũyũ nĩguo chapter 6 irageria kũrora. Na nĩ tuonete andũ aingĩ matwarĩtwo igoti-inĩ na mbeca cigacokio thĩinĩ wa thirikari nĩ ũndũ wa kuoya mbeca icio gũtarĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo question ya chapter 6 kĩu is a very difficult question to answer. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, hatirĩ tũtituĩkĩte a gwĩtĩkanĩria as a nation gĩkĩ nĩkĩo twagĩrĩire kũrora. Tondũ katiba ya Kenya o ino twahĩtũkirie, o ino ĩrarehe ũhoro wa integrity test, no ĩrarehe ũndũ wa kĩndũ mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ twarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia, hena kĩndũ gĩtagwo presumption of innocence. Katiba yugaga mũndũ wothe wanyitwo na mahĩtia egũkorwo presumed innocent until proven guilty. Haya, ũngĩrora mwena ũngĩ magoti thĩinĩ wa Kenya nĩ gũkorwo na magoti marĩa manini na igoti High Court, Court of Appeal na Supreme Court. Mũndũ ũrĩa watuĩka gũtuĩrwo thĩinĩ wa High Court nĩ ugaga bado ndĩna right ya gũthiĩ Court of Appeal na ndĩna right ya gũthiĩ Supreme Court. Ũguo hatirĩ atĩ na itua rĩrĩa kinyia atĩ niĩ ndĩ mwĩhia kana nĩ njĩkĩte ũũ no. Ũguo hagakorwo na hatirĩ na very good answer as to what chapter 6 irarongoreria. Kĩndũ kĩrĩa ingĩra Mũkenya wa kawaida beside ũhoro wa integrity ni ũhoro wa conscious, ni ũhoro wa we mwenyewe ũrona atĩa. Tondũ igoti no riuge ndwĩhĩtie, no gũkorwo hena mũndũ wa kuonirio kĩhia. Tondũ igoti rĩtuaga cira kũringana na wĩra ũrĩa wĩ igoti-inĩ. No gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa we wehagia rĩ, mũndũ ũrĩa wa kuonire rĩ kana andũ amwe arĩa makuonire rĩ matiokire kuheana wĩra wao. Nona igoti rĩkuga ndwehirie, no ũma ũhoro nĩ atĩ we nĩ wehirie. Ũguo ũhoro wa chapter 6 nĩ andũ matuĩke ingĩra a Kenya matuĩke a kũrora mĩtugo na mĩtaratara ya mũtongoria ũcio. Tondũ ona igoti rĩngiuga ndwĩhĩtie kana nĩ wĩhĩtie, mũndũ ũcio we nĩ ũmũĩ, mũikaranĩtie nake, hena maũndũ we ũĩ na igoti rĩtiũĩ. We nĩ ũtuĩkĩte wa kũmũmenya kũringana na ũrĩa aragia, kũringana na andũ arĩa aceraga nao, kũringana na ũrĩa ahũthĩrirwo ofici ya thirikari hĩndĩ ĩrĩa ahetwo. Nĩ maũndũ marĩkũ ekire magĩtũma rĩngĩ abutwo wĩra kana magĩtũma rĩngĩ okĩrĩrwo kana atwarwo igoti. Macio nĩ maũndũ Mũkenya agĩrĩire kũrora. Tondũ ũngĩona hena ndogo hena mwaki. The general presumption. Yes. No hage mwaki no hena ndogo. Ũguo we Mũkenya wagĩrĩire gũkorwo na ũũgĩ mũingĩ mũno ũgĩtuĩka wa gũcagũra. Tondũ tugire nĩ kwandĩka ũrenda kwandĩka wĩra. Mũndũ nĩ oka ũrenda kũmũhe wĩra wa kũrera ciana ciaku, no nĩ waigua he hĩndĩ atubutĩtwo wĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo suspected kũhũra mwana. Ona angĩkorwo nĩ makana ti marĩ, mũndũ ũcio no ũmũhe wĩra tondũ ĩna evidence ya kũmenya kana nĩ makana ti ma. Ũguo reke andũ makorwo me very cautious, mahũthĩre wĩigĩrĩrĩki na meciria mao na interaction ĩrĩa makoretwo na andũ acio, nĩgetha ũmenye mũndũ ũrĩa ũrahe wĩra nĩ mũndũ ũĩ. Kũmenya mũndũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na kũmenya mũndũ ti kũmenya rĩtwa rĩake, nĩ kũmenya mũndũ kũringana na wĩigĩrĩrĩki wake hĩndĩ ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ.
mundu uyu ri hindi iria we wa mutwarire makaya maku ri ni akuiguire kana ndakuiguire hindi iria onire mathina maria a Kenya menamo itura-ini riria muramuhe wira ri ni amuheire solution kana ndamuheire solution macio nimo maundu maria Mukenya agire kurora tondu tutingiuga ati Mike ni urerirwo ni wiyite na hatire evidence ya kuga ni wiyite tuge ni wiyite uguo reke andu matigatuike ya kuhe gukorwo judgmental hatari na evidence no kindu kiria ngira Kenya ni makorwo mena ugi wa gucagurania maundu tondu ungigwa andu makiuga undu akoti undu wa woigirira hena undu uguo reke andu matuike agukorwo na ugi muingi muno wa kumenya mundu uyu uracagura ri ni mundu we ni umui ni mundu uwi guigiririki wake reke ndugatuike wa kuheneka nundu wa besha kana maundu maria mangi matangikorwo maundu maria maguteithia mundu ucio gukurutira wira tondu tugire ni mundu urahe wira we kindu kiria kwiyuria ri mundu uyu ingimuhe wira ri no atuike wa kundutira wira kindu ungewa ta mubunge major waki yake ikoragwo mawira ta matatu undu wa mbere ni guthondeka watho in parliament guthondeka watho undu wa keri ni oversight kana kurora uhoro uria thirikari iraruta wira oversight irutagwo ringi urora ni mareka vetting atongoria aria macagurwo thiini wa thirikari matorogwo bunge makorwo vetted ni kurora uigiririki wa ruti ya wira aikorwo thirikari iria caguritwo hena maundu ireka maria matagirire mubunge ucio niwe uthiaga bunge kuga no uria urekirwo ni uyu noyu ndwagirire kiwatho no undu wa gatatu ni service delivery mubunge uria ri maundu maria thirikari iheanite ri niwe urehagira thirikari andu aria acagurite akorwo thirikari ni yaheana kigina niwe uthiaga akoera andu ake akamatwarira service delivery akorwo mubunge kana mutongoria uria uracagura ndagikorwo kurutira maundu macio matatu tigana nake cagura mundu uria ungikurutira maundu macio tuga ni kuthondeka watho law making na accountability na service delivery macio nimo maundu maria mabata muno hari mutongoria o wothe MCA bado ni athondeka mawatho tondu county government ni athondeka mawatho mayo mubunge ni athondeka mawatho senator ni athondeka mawatho governor niwe utuika wa gukorwo in charge ka thirikari karia kanini uguo ni mutongoria niwe urihetukia mawatho maria marathondekwo aiko ni mundu utangihota guthondeka watho ri mawatho maria arituika kuhetukia maria mathondekwo ni MCAs ni mawatho matangiteithia andu account yake uguo reke andu marore mundu wina uigiririki wa gukwaririria na ku manage resources iria thirikari ikumuhe ndeke mutwikire no tugicoka ni tukuingira hau hariri ati maya nimo maira ma mungu wanyu maya nimo maira ma MCA wanyu maya nimo no amagweta ati no ngiengia athie ako represent kuria no ngiengia athie legislation ni guthondeka mawatho na oversight na scrutiny ya maundu maria mahandikite uguo ni bunge ya county na bunge nwege ya kibururi no riu twacokania thutha kidogo ri ukathie ukaigwa mundu urarugama haria kwa jati arenda giti kia bunge ati nie wira wakwa to guthi ku gutinda ngiaria ni guku ngoro munyonage guku ati riu wira wake ni guka birthday citu ciothe mundu digiri anu ni ukire kuroria kuhana atire mathiko aratira na ti uru gwithie mathiko no mundu riria kuria kungi kurathi guthondekwo macira we ndari kuo uguo na kiria mwagiro no ko mukiona ndai nakio ngatho nyingi muno nyothe murathi na gutwandikira rucini ruru ni gukorwo ngioria ciuria cianyu ndacio na hani nyingi muno ni mehandiriria magithurano ni muturakorwo ni muturaririria tutigitie mathaa 19 nginya guthie haria guikia
vote itu kana ballot itu haria thiini wa ireve na mathaa 19 tu matigarite twanjirie o kumwira o miaka 5 mithiru riu tutigitie mathaa ithui thiini wa tabarira yake muri tuko tukurehera na njira yemwe kwemwe maundu uria maikarite na uria marathie na mbere na toguo tu ceceni ya Inooro TV tuhatire handu tutari thiini wa bururi uyu na tuko tukurehera maumirira ma githurano na uria marathie na mbere na kinyi tuikiria tucoke kaira karikona. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Na githe nduma rumu ya ageni ni kurathi ni gukuruta bangu ino kahora na ni ndakwirira ndukuigua ruo reke tu ngurute atire na thina riganirwo please na githe mahira ti mugeni wanyu wagirwo ni kumenya kana ni mwega kana sha nyita haha no thio kamwethe ndina wira ungi wa kuruta we wathie ku the great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki we kamache ukana thimiti nyanya gethingithia ndaigua ni urajaria muno zikiriria wanahetu kuone bypass nyingi kundu kugo gakura gukagia goro ni turikanire ino ya Juja ndigukuhetuka hau nima ukaguo ni indo kundu ni guku kwina mukorino agia mugunda mwega nitha oh yes thutha kurikia Juja Phase 2025 haha no amete reu ni Phase 29 kundu guku kwina perimeter fence barabara cia thiini igatemwo wega naguo thogora ri reka na mkawe negotinangia binyagia 695,000 only na wale hagiriga na remwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Shabikia Fan True wa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi kahinda tari kunene ni tukorwo tuginyitanira na andikitwo a mohoro kuma kundu na kundu ni tukorwo tukirora uria kurathie na mbere ni tukorwo tukirora uria mehandiriria marathie na mbere no ona we no twire haria hothe uri twire ni atia kurathie na mbere twire mehandiriria ku kwanyuro na magithia atia kana mwina ni murona ta andu metayari IBC twire ni atia kurathie na mbere matura-ini manyu na baitu ya SMS ni igire inyanya no soke walanirie na ni kuria thiini wa mutandao tumetaga nenda no korwo kuria nenda-ini Facebook Mike Njenga halaniria nani @Njenga Mike thiini wa kindu gigwitwo Twitter na Instagram leke tukorwo tukiaraniria utwire ni atia kurathie na mbere hau hanyu twire ni atia kurathie na mbere we ni rivota wito wa mbere twire hau hanyu ni atia harathie na mbere kana mehandiriria ni marathie oria kwagirire he undu wakiri atwira ati no nginyagia turore maundu maya matatu mubunge
na MCA na maito wanyu wa county na nginya mundu gwitwo hari iguru maundu maria magiru no ko magika no ithwe usually twathurana tugacoka haria tukauga ucio mubunge witu ri tari wiriga kumuona ri kuma tumunengere gitiri ona mathiko mangania ni okire bebe shawa uria githiretanirwo na turokitiete ithuothe ni muramuonia wira wa andu aya ndugwika atia ona tutaramba kuingira nginya ona level ya guthoma level ya githomo kia wira wa andu aya ni uriku icokero hau akiria twirani MP no igwa ni andu aingi muno winao mararuta wira umwe it's just that mara wikira at different levels level different twauga maundu matatu undu wa wira wa mbere urandika na ruciu ni mundu ucio aruta wira wa representation na nikio itagwo democracy neno itu itagwo representative democracy ni kuri democracy igishitagwo direct democracy andu nio methondekagira mawatho not yothe tondu andu 48 million matingikihota gwikara bunge ona gutikiri space no tari tugakorwo na andu at gicagi-ini kuri andu mathi mukoragwo na itagwo ta town hall mucamanio wa itagwo atia gicanjama mugaikara thi mugakiuga tukwenda uguo haria riri tukwenda bara haria ninyu murathondeka mawatho no ni kuri andu mwandikite nita secretariat implement na twaikara twaririria maundu maya na riu inyue thie riu mu make sure maundu maya ni maja kurutithio wira no yo ni direct democracy na bururi ndoyo wari na direct democracy ona kwa kiri na dictator ni Libya na Gaddafi ona Burkina Faso hindi ya Sankara ni ageririo undu tucio muno irutaga wira kuri na mundu this kind of more dictatorial regimes no ni kuri area democracy ithwire tukoragwo nayo itagwo representative democracy ati rucio gokira ugathura mundu kana ugo turauga ukamuhe wira no ugo wa muthura nigetha wehoka ati mawoni maku na matanya maku ni akumakua na thia kiatia au kama implement athi parliament riu wedura ndukumwira uria gwika no ni wehoka ni agwika uria urenda which becomes even more serious gukira direct democracy to direct democracy when we uramera turenda uguo na wagaria no uyu ri we ni kwihoka wehoka koguo ni kuonania maundu maya matatu turauga mawira ma MP kana MCA kana women rep kana senator maya ni mo responsibilities yake no nginya nawe ukorwo uri na wigiririki muno umuthi hwaini ndio kana mugwikara thi na family yaku okay mundu othe akire na kura yake uikare thi urore andu aria othe mara kura ni mara satisfy maundu macio matatu representation no aku represent na nitwaigwa maundu maria turarora representation ni aranyita maundu mathina maku kana ni mundu aloof ya ndora eteyo na matimenyaga ni ona matenda kumenya mathina madu wa kawaida ucio ni undu wa mbere ni mundu no mundu ra ku represent ni mundu niara understand kana niara hota kumenya mathina maria ona mundu ria wathi fiu haria arageria gutwika MP kana MCA mathina make na niarahota guthuthuria na kahota guthi kumeka atia kumatetera bunge-ini kana ni bunge ciothe ucio ni representation kana representation wakere wira tuona niki legislation guthondeka mawatho mundu uyu wakure no ahote guthondeka mawatho na wakiri ungithondeka mawatho tondu andu ningitwiciragia no mawakiri moe onawe ona mutumia ona utari na githomo ati kinene muno kana muthuri utari githomo mawatho ri guthondeka mawatho na wakiri ne guturia mawatho ni ati mathondekagwo fata ni ura understand mathina bunge ciothe ni cikona mawakiri aingi muno mandikitwo kwandika ki mawatho we kirio kumahe no ki idea yaku ni ri tari uguo ngirora ta thoko nyingi mathoko maya MP othe makuragwo magithondeka ri
atumia ingia thoko ni ona ingena ko my single mother na ni mutumia utari besha makona mathina maingi muno ta mwana ugutiga utari besha makona mathina maingi muno ta mwana ugutiga ku kuri na ciana na nduwe ni kungishitiga ru mutumia agathi thoko nikionaga kwanja ta highway ni which is very risky makihanyo kanithania na ngari medido na ari na mwana mugongo we ta MCA kai utangithondeka watho uge thoko yothe ikuitukira bururi uyu county yaku kana ward yaku no nginya korwo na kiria twikaga crash kana hadu ciana cingikomio na cithaki na mwandike mundu uriroraga ciana icio thiini wa thoko yo nigetha atumia meke ate na athuri tondu na athuri riu ni gukiri na athuri makiroraga ciana ciao nu ne tundu tuni ti ate we no nginya umenye rugere ya watho that who asha ukorwo na idea no gathi ukona andu aria mawakiri maria mandikitwo kamera riu nie ndona kuri na thina muno kana uria highway ni ta andu mathia kwendia highway na magakua muno kana uria mafara maitu thiko ici mundu wethe mafara marathondekwo no matithondekagwo fara ya andu aria marathie na maguru nacio nio aingĩ biũ riu weri ucio ni undu wonete na ikorwo riu ni ndi riu no riu waheo gikari kinene wariganirwo urathiaga maguru na maita maria andu aria ungirora Kenya makuaga aingĩ ni ariku pedestrians ni mundu uria uthiaga na maguru ti ngari cikiringana andu aria aingĩ death toll ya accidents Kenya ni mundu rathie na maguru niki tondu tutire na infrastructure na nuona uria twakire mabururi no tutiakaga fara yake pedestrian tondu pedestrian bururi uri na andu aria aingĩ ni pedestrian ri fara iria una cio ukore cire nene fiu na iria cirabashirirwo ni fara yake we urathie na maguru kana we urathie na muithikiri kau ni kaundu kanini weta bunge wa ona haria thi ungithie uthondeke koguo legislation na tuoga maundu riu turi hakanyaga kiri legislation ya mbere tugire representation ya gatatu oversight kana scrutiny na wakirine atwirire uguo kuroraga besha kufashirira besha cia muingi citikaiwo kana tokuiwo citikahuthirwo uru thikũ ici ni wonete matenda hau ni wandu maiyaga ukareherwo bairo na dio tuguraga bairo besha cigana ni ciringi 10 kana no we bunge yaku ikona hari contract thirikari ya governor iragurire bairo ciringi 50 uikarite haguo nawe ukiuga maundu mahituke no niwe wagio kuria kiuria niki bairo niki ya diogi ciringi 50 na yumaga ciringi 10 ona yongereirwo muno ria gyo kuma ciringi 15 we already riu maundu macio niwe wagirwo kurora na ndugakorwo ri murata muno na governor muri na senator inywe ni muraka ate murarora oversight moyoko mukureire governor wanyu maithogu gwatuika ati fara yagi ukorwo iri milioni 200 iratuika ni bilioni 1 we niwe wagirwo gukorwo kureire maitho governor koguo urato uyu wonaga ma MCA na senator na governor ndewa matigatuike arata haria hagirire rutai wira hamwe na ni wega kugia na a good working environment not ati muri arata ginya uiketio muhuko ati we ni we urero weduka makiauri reke bairo icio cituke kana reke fare na we ni uramenya ino fare iri na goro gukire uria yagirire koguo wira wa oversight uyo cio niguo witagwo wira wa oversight mawira matatu representation legislation guthondeka mawatho na oversight gufashirira besha cia muingi aiko mundu ucio ndangihota kuruta mawira macio ndukamuthure rucio hacoka agikinya handu tukerwo andu aya riria maroka kuruta mawira maya reke twambe tuwe bunge ya county ni tuguthura MCAs aingi muno hamwe megucoka hamwe mekuinuka no kwina county wakiri Macharia tuwi ati thiini wa MCA 23 atoto tu nio mangihota gusaina acio angĩ othe mekira kirore athia haria kero rangi niguo uyu ura kirore haha yet mundu uyu ni akureherwo CEC wa health ndagitari mugi mothiete thukuru agathoma akarikia
ni kurehero CEC wa finance mundu accountant uthiete agathomera mathabu akarikia ni kurehero CEC wa githomo mundu thiete through githomo giothe no mundu ucio ri uri urathie kumwikithia interview ni mundu wa gwikira kirore hale mundu ri turarora twikuria macinani wakiri mundu ri tukurora nie nawe no ri ungi tugithi guthura ri wigiririki ucio githomo ni kiiganu reke njuge iyo ni kiu ni kiuria kimwe gikoretwo gikigia ginya national government tondu undu umwe ri gatuge the reason why ugirora ta mitaratara ya ithurano iria yathondekirwo after 2017 ni ya korirwo ya introduce kindu gitagwo academic qualification. The reason why academic qualification is important tondu tuga wira uyu ri kushagura mundu ti ati uramutwara cukuru ati that's why urenda maratathi make ma cukuru no uramuhe wira uria urahitaji mundu wina ugi wa kuthitukania maundu undu mwe ende andu aria marathikiriria githomo kindu giteithagia mundu ri ni mundu ugakorwo na knowledge ya guthitukania maundu kusieve maundu nigetha agakorwo na perception igakorwo ya gucenjia understanding na appreciation of the issue kana gutwika wa kuona undu uyu ri ungitwika wa guteithia atia kindu kimwe andu magirire ku understand the whole country the level of academic qualification ire per region it is not the same for reasons one no ukore hena county shukuru iria cikuo ri ti nyingi gukira to hena example ugira kundu ta Isiolo na Nairobi the population quota ya shukuru is not the same citihana ine ugirora ugituka gukora in Nairobi county the number of graduates mtio the same in the county area shi northwestern northeastern ti the same. That is the issue ya ikorago ukakora hena kindu gitagwo marginalization kana differentiation ya development nigetha andu mahota kwe groom sometimes the government ni mika kindu gitagwo exemption na ni kogora ginya watho wa Kenya ri hena kindu gitagwo equalization fund na hena watho ugiragia andu magakorwo na kwaga ku marginalize nigetha andu aria maumite haria matari no hoti munene ri ona maheo chance ya kwirugamirira andu aria maumite haria hena chance nene ri scale yao kana level yao igakorwo increased. In essence ugira ta county government the reasoning ya county government ni andu matwike a kweyatha o andu magatwika a kweyatha na riu ungirora ringi the policy cia thirikari na nikio ngira kindu kimwe tungicokeria mutongoria mwenda zake Mwai wa Kibaki ni ari kindu gitagwo free primary education na free primary education ile ni ateithirie andu ingi kwa ya kiria gitagwo basic education basic education ni teithagia andu ginya gukorwo ni mara appreciate the levels of development no ukore that notwithstanding hena itura kana hena kundu andu aria mathomete ti aingi hena county andu aria makinyete university aingi andu aria mathie monete higher degree ti aingi riu ri na thirikari ni rego mwiyathe ri mugwika atia what they do acio mehori no megutwika megwicagura among themselves that the essence of the county government ti ati akorwo wewe ni uthomete wi Nairobi uthie ukaruhirira giti county area itari na andu athomo ni andu matwike a kwiyatha riu undu uria kungikika andu aria maheo chance ari county iyo andu ingi matathomete magire guthondeka policies ciria ciguteithia the citizens there mahote kukorona na mathomo government undu uria ingi yagire kurora level cia government Kenya ni igiri hena national government na hena county government
county government ithondekaga mawatho ma county, national government ithondekaga mawatho ma bururi mugima. Nora national government ina responsibility ya Mukenya wothe, even that one area a county government. If today government decides, and whichever sides ekuhotari, ni mena policy ya githomo, ni marauga we are going to introduce free primary education, free secondary, and some marauga mena free university. Deure that iyo ekuhuthika hari Kenya yothe. So ukirigana na specific need ya county area area MCA nio magire guthondeka watho nigetha utwike wa co-align na the national policy. Oguo ungirora akorwo ni ta oversight kindu kiria andu magire gwika kuringana na the uniqueness ya area, magire gucagura the best person to lead. Na ruku kirigana uniqueness ya area no ko the best person ni uri okinyete class 8. Ukirigana uniqueness ya area the best person to lead ni uri okinyete form 4 kana uri okinyete university. What you do o haria hothe mu Kenya ri cagura mundu uria the best to lead. Na tugire the best to lead ti ati ni mundu uria muthomu muno, andu matiga confuse. The best to lead ni mundu uria ungihota gukurutira wira, tuge uhoro wa wigiririki, uhoro wa kwaririria, uhoro wa guthondeka mawatho. Tondu ni ariri uhoro wa guthondeka watho, watho uria uthondekagwo ri watho uhukaga kurehe kihonia kiondu. That is the reason why laws exist. Matuko mathiagu matari maingi muno ri president ni nahetokirie watho wa ciana yeto the Children's Act 2022. Kiria watho ucio urarehire ri niko solve mathina maria ciana cirahetokira in this era. Leo ri guthondeka watho ti ati ni undu muritu, you just ukaona problem ukora idwe Kenya we thina uria twinaguo ri ni ciana kumistritwo. Akoyo ni problem ri, what do we do? Ukakiuthondeka ukona twagire gukorwo na mawatho hari mundu uria wa mistrit mwana akohwo, hari mundu uria wanyita mwana akohwo ekuhwo miaka igana. Ucio niguo watho ni kurehe solution ya problem. Oguo kindu kiria kiratuma ati guthondeka watho ti ati ni undu murithu, ti ati mundu uthiete university no we ungihota guthondeka watho. Watho usolvaga problem iria winayo. Akorwo ni mbeca cia CDF ni cinyihite, ni mwareherwo mbeca ciana iria cirenda CDF ni ciana 10, mwareherwo milioni 10, mukugania atia ito guthondeka watho o mwana o milioni 1. Tete ni undu muritu, ni solution. Uguo andu magicagurana ri reke utwike wa gucagura mundu arakuhe solution. Cagura the best among aria mwinao. Tondu the best na tugire the best ati no nginya akorwo ni athomete. Tondu hena mundu thomete iona maundu make darahusika na maundu maria we ta Mukenya urahetukira ndagika-ini iyo maundu-ini make. Mundu wina wigiririki, mundu ukihota gukurutira wira. Kiu nikio turauga andu ma Kenya marore magitweka gucagura. Durai mundu haria hau hanyu ni mumuonaga. Yes. Hau hanyu ni muonaga maundu mariekaga. Gwikuo kuna niwe chairman wa committee ugikika kaundu fulani harabina niwe kina mundu uroneka. Hau hera balance twagire gwetha. Na kwaja izwe Central Kenya nitwendaga muno andu maroneka. Na niwe gogwo jenga warehe point yo. Mundu no akorwo akioneka, ona ntumwite gikorwo ho. Mathiko maya ariho, birthday ya Jenga arikuo, kwa masharia akeikania ariho. No ukorwo na gikorwo ho, no ndangihota gwika mawira maria matatu tuga nimo mafata muno make ma MP kana ma MCA kana women rep kana senator. Na macio gucokera ringi tuga niki gugutete gukurepresent kana gugutetera ku legislate guthondeka mawatho na oversight gufashira mbeca cia kucitikayu. No akorwo ari gikorwo ho kundu guothe wahingura maitho ariho, no aikonda ngihota kuruta mawira macio matatu ni gute Dona. Koguo ri no o hau hori siasa cia Africa ugo ngukwiraga hari muthomi wetagwo Peter Eke, ni ndi muthomi wa siasa wa Nigeria 1975 andikire ile tathi kana ugo tugaga jano yetagwo about African politics, na kiuga
ithuĩ turendekana twi represent ta muthungu ndoi muthungu gutiri andu mathiaga gwake hau nja kiroko kuria muthungu MP gutiri goka hau we ndugituteithie na kiroko kana niki utanatuma mbeca cia mundu arari thibitari niki utanatuma mbeca cia mathiko kana kugura kiria itagwo atia ithanduku athungu MP gutiri mundu kuragia maundu ta macio in fact kaingĩ muno rĩrĩa ndaikaraga Cambridge gĩthiĩ London twakoragwo na MP witũ wa Cambridge mũgithi-inĩ gũtirĩ mũndũ wamũragia kĩũria agathoma ngathĩti gũtirĩ mũndũ ona gũka kũmũgeithia halo ndũkĩndeithia aca he was having his private time tondũ mũndũ wothe nĩamenyaga we wĩra waku nĩ maũndũ macio matatũ ku represent kunyandĩkĩra mawatho na kubacĩrĩra mbeca ciakwa niĩ kana ndiũgoka ndikwenda ona uke birthday yakwa wahota ku disrupt unless we mũrata wakwa rĩu ithuĩ nĩ ũndũ wa politics citũ ndirauga atĩ hau niho twagĩrĩirwo gũkinya tondũ tikuga atĩ ao nĩo mathiĩte na mbere na nĩkĩo Peter Eke wa Nigeria ndĩkire atĩrĩrĩ siasa cia Africa nĩ different. It is politics of belonging na moral economy. Andu marenda kuigua wenda guthura ona ũngĩwĩka maũndũ maya matatũ turauga nĩmo MP kana representative agio gwĩka no nginya ningĩ ngamenya ndakwenda uri hau ũguo no nginya njigue uri hakuhĩ nani you are part of my social capital koguo it's a very difficult balance my MP maitũ kana my MCA na women rep na senator mageragia ku balance onao nĩnyonaga marĩ na hinya marĩ na nĩ marageria no nao nĩmekoraga handũ haritũ tondũ nĩ maramenya responsibility ciao no nĩ maramenya maga kuonekana kwa ground ni matiguthurwo rĩngĩ koguo nĩ ithuĩ ta andũ a raia na wananchi na citizen twagĩrĩirwo na ithuĩ rĩu kwambĩrĩria gũcenjia no rĩu ti ithuĩ tũtingĩcenjia ningĩ angĩkorwo mawatho ũguo wakirĩroga matirathondekwo ta rĩu ũguo tutarĩ na universal healthcare healthcare ya na ucio nĩ macio nĩmo maũndũ metagwo atĩa MP magĩrĩirwo gũtwĩkĩra na ma senator they'll fix mawatho tuge na universal healthcare ni ati ugathie thibitari ugathondekwo maundu mothe ona angĩkorwo wĩna cancer ona angĩkorwo wĩna mũrimũ ũrĩkũ na ndawa irendekana thirikari ikarehe ndawa yo Kenya igagũthondeka no kauma utakũrĩha kĩ iyo nĩyo universal healthcare na rĩu waiko tungĩkona ũndũ ta ũcio tũtingĩgakũhũrĩra ta MP thimũ ukiuga we niki utanatuma arafu kuge okona ni kigina tondu ithui mathiko ni we take burial seriously ni do African culture thondeka kigina ta MCA watu kai kigina kia mathiko andu ara mena thina muno ati gwakuo tutani gutinda tugitana ni agiki nikyo kigina na watu kan tuge ni ta ngirithano mundu wothe aheagwo no nginya prove tuge muri na thina kana kiria nona na giko ni mathina case area ira deserve ticiothe riu ni uguo ni kuri twikaga riu nona ni twacenjia maundu maitu weta MP tugagũkũrelease riu gitwi thina wa wira waku ni guthoma kurora maundu guthie parliament no riu thina uria tukoragwo nao tumendaga mako mari gikoroho tondu twaga maga gukorwo ku tukimona mathiko moria birthday yao tuga ucio tigana nake ni jua ndoingi muno mathondekire mawatho no matiacokirio tondu merirwo ucio ndonekaga na ni mundu ntuga wa mathondekire mawatho mega muno no mwe ucio tigana nake ndonekaga so we have to understand that's how African politics runs so how do we find a balance yeah nginya tumenyore tukumaigania ni tukuingira kindu gigwitwo voter apathy twagukwirite tumana mutumia umwe rucini o ha gallery atukiaria atwira uria we atagathie gwikia kura twacokanira ithuothe twamwira ke ici nicio mbeca cia maguta ugathi make sure no athie kina ngovu gwikia kura nitukwaria uhoro wa voter apathy umuhimu wa mundu gukira gukorwo ugithie gwikia kura iyo na percentage ya apathy igukorwo hana atia thiini wa bururi no turiaria ona ciegie he muikia he mundu umwe urugamaga o hingo ciothe kura igeikio
kwe mundu umwe ukona kura nyingi muno cietagwo spoiler votes spoiled votes ikoragwo nyingi muno na tugeciria ati andu ni mathomithitio no rakora kwina spoiled vote nyingi muno ni ati tugwika tunyihanyihie oro no wakairia tukinyete hau reke twambe tuthie mwekwe mwenginya kundu gugwitwo Embu kuria mwandiki witu wa mohoro Julius Kareithi wa munene nake abikite kambe atwirendie ati akurathie na mbere tugikionaga ona mehandiriria mwena wa Embu uria mahanda. Ni wega muno na ota mutugo ngakwamukira na njira igwete county namba 14 county ya Embu gukite na ugathereruka wega na irathimo cia mbura ya kiroko na ota mutugo thini wa county no mawega mothe marikitie kwarirwo na mibango yothe karirwo ni commission ya ithurano na mihaka IEBC ni kuga ati muthenya wa rucio maundu mothe riu magathi ota mutugo na aikia akura aria maandikithie thini wa county no matanyihire 338 na magana matatu ma eri nio magakorwo makinyite itemi thini wa ithurano cia county no thini wa icigo ciothe inya cia ubunge nicio gicigo-ini kia ubunge kia Manyata, gicigo kia ubunge kia Runyenjes, gicigo kia ubunge kia Mbere ya Kianda, gicigo kia ubunge kia Mbere ya Rugongo. Na otoria commission ya ithurano na mihaka ikoretwo yarire ni ati mihango ya gucuka miti thini wa county no ya Embu ikanjiriria thaa 12 kana thinacara cia kiroko na gucoka mirango ino kuhingwo thaa 11 cia hwaini thutha wa aikia akura othe gukorwo manyitete itemi thini wa githurano kia mwaka uyu. Niwe ukumenyithia ati thini wa iceceni ciothe inya cia icigo cia ubunge county-ini ya Embu kimwe kiria giakorwo thini wa gicigo kia ubunge kia Manyata giakorwo kiri thini wa Kangaru School ku ni kugitariro gikahanika thini wa gicigo kia ubunge. Gicigo kia ubunge kia Runyenjes gitariro kia kura kihanike thini wa cukuru wa airetu wa Kieni na ninge thini wa gicigo kia ubunge kia Mbere ya Kianda gitariro kia ubunge kia kura gikorwo gikihanika thini wa cukuru wa Kianga nakuo gitariro kia muthia gia kura thini wa gicigo kia ubunge kia Mbere ya Rugongo kihanike thini wa cukuru wa airetu wa St Bakita Chicago. Na otoria turigeire muthenya wa muthi ati ni tukorwo tukiheo ndumiriri ni gukorwo ikirekererio egie mehariria aria mehariria makinyite ni uri ukorwo akirugamira kana afitha munene uri akorwo akirugamira mihango ya IEBC thini wa county no ya Embu oikineta Irene Mutesia magitithaniria na munini wake mihango-ini ino etagwo Nelly Geshohi ni magukorwo magituhe ndumiriri itiganite ciige mehariria ma githurano kana mehariria ma mitaratara ya githurano uri ekarikia kuhanika. Ni wega ukumenyithia ati oningi muthenya wa umuthi ni tureregerera ati regional commissioner kana commissioner wa gitaro kia irathiro ria bururi no wekaine ta Evans Achoki ni gukorwo nake akirekereria ndumiriri makiria ciige maine na ugitiri ona ningi ithurano iri na thayo na ni horo tukorwo tukimenyithia ona mwiroreri witu macio makiyumiria. No wega ukunyina hanini ati thini wa county no ya Embu ni kumwe gwa kuria kihitaitano gia githurano kihiuhite kana gia kiriria makiria kuona ati ni rita ria mbere turona governor wa ihinda riri Wambora na munini wake magukorwo makirwira giturwa kimwe giturwa gia senator. Wambora ari na kiama kia Umoja Maendeleo Party nikio UMP nake munini wake ariwe David Kariuki ari na kiama kia UDA othe magukorwo magitindikana kuona ati ni mayukia giturwa gia senator thini wa county ino. No ukumenyithia ati thini wa giturwa iki gia senator turi na ahuraniri matanyihire 12 giturwa kia governor gakua ahuraniri atatu ne aria ni hamwe na muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia UDA Cecily Barire, muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia Bas Lenny Kivuti na muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia DP Jage Komantha nio magukorwo makinyite itemi thini wa giturwa kia governor thini wa county no ya Embu. Udonge wa mwanya ni ati thini wa kitaitano giki giothe ni ukona muhuraniri wa giturwa kia governor Lenny Kivuti oro hamwe na speaker wa bunge ya bururi Justin Muturi maumite itura rimwe ria Kanyuambora. No ndo wakumakania ni ati Justin Muturi aronekana kwa kunyita baru muhuraniri wa giturwa giki na kiama kia Jubilee na akatwara urito wake thini wa muhuraniri wa giturwa kia UDA ariwe Cecily Mbarire. Na koguo ni turayatanya ati guku ni kumwe gwa kuria urito munene ugukorwo ugikirirwo na mihango ino
ikinyita thinga muthenya wa rucio na gukorwo ikinikirira ginyagia hwaini turicemba kana twiharirie kuigana gutigirira ati gutire kaundu ona kamwe gatigwo thini wa kaunti no ya Embu kana tutagutiga tutaririe mwiroreri witu maria magukorwo makihanika no muthenya wa umuthi muira muthenya uthiage nitugukorwo tuyikumenyithia maria mangi magukorwo makiyumiria mehariria ma commission ya ithurano mihaka IEBC mehariria ma honge cia ugitiri ona ningi ucanjamuku wa a Kenya kana aikari a Embu aria makiharirie na njira igwete gukorwo makinyita itemi thini wa ithurano cia mwaka uyu gutakiri no ndungi njokie mwaro kuriwe studio utagikorwo na kiuria kingi gitagwo Julius Karithi wa munene kuma guku Embu turi na muhuri bisha wakwa etagwo Karuga nitugukorwo tugikumenyithia maingi muno maria makuhanika thini wa kaunti no mwaro kuriwe studio gatho nyingi muno no kigeithie Karuga kendi ukuria kiuria gwa kahinda gaka ni njui ni undu wa mbura na maundu maria mangi na ni njui ni uria kienda gukorwo githia thini wa matura matiganite ni tugukorwo tugikiaraniria na kahinda gatari kunene mwena Karuga mugitwire uria gukihana na uria kurathie na mbere ni njui no tugukorwo tukiaraniria na mundu gwitwo Evans Asiba kuma mwena wa Nakuru town west na kiatwire uria kuhana mwena ucio na uria maundu marathie na mbere he kaundu ndeciria ha ndari gwati tareka tucoke kuri kindu gitagwo addiction ya iteici no addiction ya ukorwo ati no urenda gukorwo uri ogiteini wa bora no ukoretwe governor no maundu maria ageretie kuhagurwo maita maigana ndiri ndona mundu wina mio mingi ya gisiasa akera wa bora thenga na riu wa bora nwe kidogo arenda gutuika nyingi o senator o a county oyo arenda gutuika senator atuike athiage nyingi kuthurima mbeca uria irahuthirwo county ni iria we arari governor conflict of interest twajirie nae wakiri andu magirire kumenya ici positions they are constitutional positions. One, udumwe toge appreciate as Kenyans. Every seat hena competition, hena candidate ura ko oppose. So what happens? Aikoro mundu ni atwika wa kuingira kitikiria aracagurwo ri mundu uria wa ko oppose gari hatiri hindi agago support. Some even go to the extent ya kugeria kugura andu aria mangi gufuta wira. Tugire the basic understanding ya election ni wandiki wa wira. Ungiandika mundu wira umuthi na jirani yaku ni arenda tuge we na jirani yaku ni murenda muruti ucio wa wira. We niwe wa mwandika umuthi. Jirani yaku no eke juu chini ku make sure either mundu uria we ni wa mufuta wira kana dana kurute wira uria kwagirire. So tukirora situation ya wa bora hena several instances atwaritwo igoti-ini, but the beauty is watho he uria akoni urenda kuta mundu wobici-ini hena mitaratara ire yagirie kuhuthirwo ti ati ndokirwo nguthi ndakoma ndarota ndauga Mike Jenga ni ndararuta wira wega ainuke no nginya kona reasons. Every position ni koragwo na unique responsibility. Tarogera one of the great responsibility ya Senate ni kugeria kana kuhetukia mawatho maria marahuzu the county government, mostly the financial bills. Any financial bill no ginya ikahetukio ni Senate. Tiati ni no ginya ni county national government no ihothondeke watho iteko involve Senate. So Senate as well ni oversightaga the role kana ikageria ku supplement tado uria parliament ya Kenya gayanitio. There is no in essence a stronger house than the other. What they have a unique responsibility, not kuga the Senate nene na gukira the national government upper house. No kuga according to the constitution ya Kenya tiati ni kuga ni nene na gukira area age. What they have a unique responsibility. Riu aikora mundu ni arari governor ni arenda gutwika senator hatiri na conflict of interest per se. Nyodo wariri the responsibility ya governor the responsibility ya senator. Senate bunge
Senate acoka bunge guthondeka mawatho ma county. Governor ground implement mawatho maria mathondeketwo. So the argument no ikorwo riri mundu uria arari governor na arenda gutuika senator maybe according to him niona hatire na enough laws from the government ciakwanie ko implement. So uria jagire gwika ri rekethi hau iguru thondeke mawatho maria meguteithia county government. No wonete andu angi marari senate riu marenda guthie governor. The understanding is mawatho maria marathondekirwo senate ni arona matira implement wega ni governor. Riu arera andu atiriri nie ndirathondekire mawatho, but then the implement wa mawatho maria ndirathondekire ri ndariho. Hei wira wa guthi ko implement mawatho macio. So in terms of responsibility, every position is unique. In the constitution ya Kenya hena kido gitagwo independence of powers, independence offices. Na independence re ikoragwo na independence of office na independence of the functions. Kido kimwe gatiba ya Kenya yarehira ri akorwo wewe mubunge nduri thiini wa executive. Tondu Kenya ri thirikari ya Kenya gaito ibonge ithatu. Hena kido gitagwo the legislature niyo bunge, hena executive niyo itongoragio ni president, na hena judiciary. Hatire hede mutongoria o wothe agiserve in the two organs. All the times wagire kuruta wira in one organ. Na every responsibility ya bunge it's set out in the constitution. Akoni executive ni guthondeka policies, government policies. Ucio niguo wira wa ministers guthondeka policies iria ciratwarana mawatho maria mathondekirwo ni bunge. Nayo judiciary ni gutuithania macira maria mauma either in niodo wa implementation kana niodo wa conflict as a result of allocation and other things. Oguo mundu gukoro arari position ino agathierie ngi it's not atire performance wise hatire na conflict of interest. Tedo o mundu akajanjwo kuringana wira uria araheirwo. Akoro wandiko wira wa gutwarithia ngari ucio niguo kiu nikio kigeranio giaku kiria ukorio nakio. Akoro wandiko wira wa kuhata nyumba ucio niguo wira uria kiu nikio kiuria kiria ukorio nakio. Oguo either person go in either position arafu ri besha iria ciritwaragwo hari government, the county government, the senate, what they can do no ko argue the allocation increase, but they cannot control uria besha icio cirahuthika. What they can do ni ko oversight kuria ciuria besha ici iri muraheirwo ri murahuthiria atia, no ndagiuga ndukahuthirwo kana ndukahuthirwo, no kuria tondu ni muraheirwo besha ri mwahihuthira atia. So in terms of roles, there are unique roles, there are unique responsibility, and they are distinct. Yani ni maundu uruti wa wira wa maundu maria matagirehe confusion. Athaiko mundu muhinya ni arenda kurehe confusion. Ki watho o wira wa mundu othe, akoni wira wa mubunge ni we hau, akoni wira wa MCA we hau, akoni wira wa governor hena kindu gitagwo the County Government Act. Iyo niwe setaga the county government na uria yagirie kuruta wira. Ta riu ni undu wa wandikani na uruti wa wira wa county government hena kindu gitagwo the County Service Public Board. Hena body ya county government, Public Service County Board, Public Service Board at the county government level. At the national government level hena Public Service Board. Wadikani wado aria marutira thirikari wira mandikagwo ni Public Service Board. Wadikani warutia wira aria marutira county government wadikagwo ni County Public Service Board. Tadio niyo uguo nita kuga hatiri hinde ko na confusion yo rutia wa wira. No mundu edie gukorona na maundu make maria matarathie na hindi iria akona maundu make maria matararingana na watho urio muhete wira, hau niho wonaga mundu ni arenda kufuta wira. Ndenda tuikirie no tugucoka uturania tiriri Njoki be muthuri uyu nake no kurithio na uigue governor uria uguka ku Embu
auga ehe uria igavana uria wari kuhoro wa mathiri maya kuguo ri uhoro ucio ucoke utwaro senate ucoke umukore we aregane naguo auhinge nitukurora tuguthii hau muno tukurikira hau kidogo tugicokereria ni njui nituguthii Naikuru ni njui no turiko tugithii nginya miena ya Laikipia ni njui no turiko tugithii miena tiganite ni twako tuma Embu na ni njui Julius Kareithi na mena muhuri mbica wake ugitoka ruga ni mekona makiingaingira kwaraniria nginya na aria marugamirire ithurano ici miena eno yothe ya kuria bururi wa Roma maukoro makiaraniria nao no tutanakinya hau reke twambe tuikirie coke kaida atari kunene. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl kwa anashinda kishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kabuni ino itu wamwajirie mwaka-ini wa 2020 thutha wa king'uki gia corona mbere yo twarutaga wira wa guthondeka hama mithemba yothe ya tents na ni mukiuriria gukire king'uki kiu kia covid wira wa events na wa hema wothe no warugamire. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Wina broti wedaga gwaka nyumba cia uikaro ona kana cia gukomborithia handu ohothe bururi-ini wa Kenya ona kana nyumba wanjirie gwaka ukiremererwo ni kurikia Bomalink Concepts turakurugamirira thogora wothe wa kurugamia mwako ria wiriragiria broti-ini yaku twarikia mwako turekage uingire nyumba ukariha o kahora nginyagia ukarikia nacio cia gukomborithia tutigagirira nicio na akombori tukagayana mbia iria iraingiria twarikia kwiriha tugagutigira nyumba yaku ikurehagire mbeca ni undu wa uhoro makiria tucerere Shop Center thutha wa Muthaiga Golf Club wa Moi Road kana utuhurire thimu kugerera 0740181818 kana 0711676767. Bomalink Concept, dream it, own it. Gatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ. Asanti sana inyuothe muratwandikira ni ndona mundu gwitwo Njenga wa Kung'u ni gukorwo tugithoma SMS yaku haha kana message yaku kaida atari kunene. Joseph Raji, asanti sana. Mundu gwitwo Maina wa Nyeri, asanti sana. Muturi Simon ona eno ndakuona na meciria maku. Shaga kia, asanti sana. Daniel Jamhuri, ni andu aingi muno me mitambo-ini rucini rwa umuthi ni gukorwo ngithoma message cianyu kahinda gatari kunene. Akairia tuthiete kou reke twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kundu gugwitwo Naikuru, Nakuru Town West kuria nake mwandiki wa mohoro gwitwo Evans Asiba abikite kambi. Asiba, asubuhi njema. Najua mambo yote yameanza na matayarisho yote yanaendelea upande wa Nakuru. Ni yapi yanayojiri?
Naam, hakika ni kwamba katika kaunti ya Nakuru kila kitu kishwari, na tulipo ni katika shule ya Moi ya upili, ambapo ni kituo ambacho kitakuwa kitumika pale pa kujumlisha kura zile za Nakuru Magharibi. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule anayesimamia masuala hayo ya uchaguzi katika eneo hili Nakuru Magharibi, atuambie pengine atuchore sura vilivyo kufikia sasa hivi. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie kufikia sasa chini ya masaa 12 wa Kenya au wale wakazi wa Nakuru Magharibi watakuwa na jukumu la kutekeleza la kikatiba la kuchagua viongozi wao. Umejiandaa vipi? Ndio, kwa sababu kwa sasa kila kitu iko tayari. Tunajitayarisha kupeleka materials yote kwa kila kituo, na tunatarajia kama inawezekana by saa 10 kamili kila kituo itakuwa imepata material yake yote, kwa sababu tuko na kila kitu hapa kwa Tallying Center. Kila kitu iko kwa Tallying Center. Pengine kama unaweza tuambia katika Nakuru Magharibi tuna vituo vingapi vya upigaji kura, wapigaji kura wangapi, na vile vile pengine tu maandalizi vipi kufikia sasa, hasa kwa wale na ujumbe ulionao kwa kazi na vile vile wanasiasa katika eneo hili? Okay, thank you. Nakuru Town West constituency has a total of 177 polling stations, 2 of which are prisons. And as at now, we are expecting the total of 112,377 voters to turn up and vote tomorrow. And it is our urge that kila mpigaji kura tafadhali wajitokolezee waende wapige kura, kwa sababu sisi tuko ready, tuko na enough ballot papers, tuko na security kabambe, tuko na officers wamekuwa trained on impartiality. Hakuna ofisa hata mmoja ataenda nyume ya katiba. You know, election is anchored on law. Anything that we do is according to the regulations. So any officer that is going to be found culpable will be dealt with according to the law. But we hope that all our officers will really practice the impartiality and give Kenyans a free and fair election. We are leaving here by 4 today, so that all materials to spend at the polling stations. Nakuru being a small constituency, we expect that there will be no challenges of transport and all that. Thank you. Pengine tuweze tu kupata kwa dakika moja tuzungumze na yule kamanda wa polisi. Ukisimamia tu hapa hivi weka msimamizi wa usalama katika eneo hili la Nakuru Magharibi, hali vipi upande wa usalama hapo? Umeweza pengine kupeleka maafisa wako katika vituo vyote vile vya upigaji kura na vile vile pia mwito kwa kazi? So far the officers are upbeat and well prepared. We have really briefed them and are ready. Already they have camped at Moi Secondary School, waiting for distribution of ballot boxes and materials. And we have really mapped the area. We have patrolled the area extensively, and generally the area is calm. And mine is just to assure the voters that there is no cause for an alarm. Everything is fine. Security-wise, the area is calm. So let nobody be cowed. Everybody should come out and vote because it is their democratic right. Yes. Basi Mike uliomsikia hawa wakizungumza nasi wakiwa ndio walio na jukumu la kuhakikisha kwamba kila Mkenya amepata nafasi ile ya kutekeleza sheria. Nilisema tu kwamba kutekeleza jukumu lao la katiba la kumpigia kura watakayemtaka kumwaongoze katika muda wa miaka hiyo 5. Lakini tulipo ni katika shule hii ya upili ya Moi, ambapo kila kitu kishwari. Ukiangalia ulivyosikia wote wakisema kwamba kila kitu kishwari na usalama pia uko sawa. Wapigaji kura sasa ni jukumu kwao kesho hapo kwa mwendo saa 12 asubuhi ndio muda kamili. Anasema kwamba saa kamili kulingana na mujibu wa sheria wote watakuwa akipewa nafasi ya kutekeleza jukumu hilo la kumchagua nani atakayekuwa akiamua masala tofauti ya uongozi katika mhula huo wa miaka 5. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukifuatilia karibu na kujua pengine vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kwa studio mimi Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba. Najua tutarudi kwako tukiendelea na tukiendelea utuelezee hali ya usalama iko vipi upande wa Nakuru. Ni mwandiki wito wa mohoro Evans Asiba ne jeni tukoro tukiaraniria nake agithio akiororwaga uria
security hana mwena ucio kumanagira hau reke tuthie mwe kwa mwe nginya kundu gugwitwo mwena wa Laikipia Nyahururu kuria mwandiki witu wa mohoro nake Gathoni ambikite kambi nake atwire uria kuhana Gathoni rucini rwega ngona wikirite withaite muno kuhurana na heho Nyahururu gukihana ta kaheho kamunyitete muno mehaririria mwena ucio maithurano mahana atia Gyo muno Michael Jega na mwiroreri wa Inoro TV twambete kambi ya Inoro TV guku thiini wa kaunti ya Laikipia kuria tugukorwo tugikurehera maundu mothe megukorwo makihanika thiini wa kaunti eno muthenya wa muthe muthenya wa rucio akenya makiroka thurana undu umwe na hindi ria maumirira makambiriria gukorwo magitarwo na nginyagia hindi ria tugakorwo tukimenya atongoria aria megukorwo magithurwo guku thiini wa kaunti ya Laikipia na guku thiini wa kaunti ya Laikipia akura aria mandikithitio kuringana na commission ya IBC aikia kura 260 nio turehoka ati muthenya wa rucio ceceni ciothe ikihingurwo mathaa ma thinacara cia kiroko andu magakorwo makiambiriria gukorwo makiyumiria makorwo magithurana na thiini wa kaunti no maundu maria tugukorwo tukirongoreria muno gituruini kia governor kiria kiguciriirie ahuraniri atano governor wa ihinda riri Nderitu Mureri uria urarugama na kiama kia Jubilee na nowe muikariri giti wa beni ya ngwataniro ya Azimio undu umwe na governor wa mbere wa kaunti no Joshua Irungu uria urugamite na kiama kia UDA acio nio turatanya gukorwo ati ni magakorwo magitwarana haha kwa haha na ni tugithiururuka ona nginyagia magikia kura na atongoria matiganite magikia kura kuona hihi magakorwo kana mutaratara ucio wakorwo ugithie na mbere atia na no tugukorwo tugitariria mwiroreri wa Inoro TV ugiteri thiini wa kaunti ya Laikipia wikarete atia tondu ririkana ta muthiini wa mwaka mutuku ni kwari na ripoti nyingi cia uhaguku wa ugiteri makiri cigoine kia Laikipia ya Rogongo undu umwe na Laikipia ya Ithwiro muhakaini wa kaunti ya Laikipia na kaunti ya Baringo na kaunti ya Samburu na kuko gukorwo tukirora kana hihi he maundu macenjetie kana gukorwo na uhaguku wa giteri hihi no hutie na njira yothe andu gukorwo makiyumiria guthurana no kuringana na ndumiriri ya commissioner wa kaunti no uria turatanya ati munya wa muthi no gukorwo akirekereria ndumiriri ya muthia ya gukorwo akiranira haria ugiteri ukinyite no thiko cia na hau kabere ni akoretwo akiuga muingi ndugakorwo na haho ni makoretwo makigeria gucokereria thayo icigo-ini iria ikoretwo na uhaguku wa ugiteri na tariri ati ni makoretwo magicemania magitabania mishemanio ya muingi ya thayo gukorwo makiaraniria na kwirana uria magakorwo magithie na mbere na mihango ya wikia wa kura gutari na wagagu undu mwe na icigo icio cia makiria ward ya Marani undu mwe na Githiga kuria tuonire andu makioragwo andu matanyihiire 30 undu mwe na nyumba gucinwo undu mwe nginya macukuru commissioner ugete ni makoretwo makigeria guteithiriria andu aria mahereirwo andu aria matamirio gukorwo makiaka weru na icio njira iria makoretwo makigeria gucokeria muingi mwihoko na kumateithiriria macoke micini yao nigetha muturire othie na mbere otamutugo na nigetha muthenya ta wa rucio matikana hetukwo ni kioto kiao gia gukorwo makiyumiria gukorwo magithura atongoria aria marenda na kogwa Michael Jega no tuguthie na mbere na guthiururuka kaunti no otukimenyithagia mwiroreri wa Inoro TV maundu ta uria megukorwo magithie na mbere na kwiyumiria guku nigetha ndakahetukirirwo ni undu ona umwe ni ngatho nyingi muno Gathoni na ni njui ni tuguthie na mbere na ukorwo tugikiaraniria we mwena ucio wa Laikipia otoria ngukwirite andikitwa mohoro gutiri kundu matambikite kambi handu hothe bururi wa Roma reke riu tuthie mwe kwa mwe nginya kwi mundu gwitwo Gikunga kuma Laikipia nyingi tuke kundu gwitwo Kiambu County na kwa Kiambu County tukore muthuri ti Charles Gikunga na kiatwire uria kuhana Gikunga rucini rwega ni rucini tukire kwina kaheo kidogo no andu metayari muno guthi gugiikia kura muthenya wa rucio na kwa Kiambu kwerwo atia honge wa Waweru na nie ndi wakiri ni Joseph Njung'wa wa Mukirai atongoria aria marenda guthurwo kana aria maturite mathuritwo matige go panic tondu raia ni wega thura mundu uria kwenda na matige ku insight andu guku Kikuyu tondu andu a Kikuyu already ne decide mundu uria marenda gwika atia guthura ni kwira andu maige thayo twina anake aitu na iretu aitu twina atumia aitu na athuri aitu andu ni mageragia gucaria kamweke
mahinda ta maya ma uhoro wa uchaguzi na nigetha mateganicie andu maruithie andu matume andu mamenane kindu kiria tungihoya thiini wa Kiambu ngima na ndari uhoro wa Kiambu ngima ndirari uhoro wa kuma Gatundu kuria Githobokoni tuikorokete nginya guku Ndeia na nginya guku gugwitwo Nachu turera andu makorwo mena thayu tondu gutire kindu kiega toguo twonetio ni munene wa bururi kuiga thayu thiini wa bururi ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara tũrĩ arĩmi ithuĩ twĩna indo tũrenda ku protect na njĩra ĩmwe ya kũhota kũgitĩra indo citũ nĩ atũigĩte na thayũ. Tagwo Monica Njeri wa David Njuguna na ndĩrahoya thayũ mahinda maya ma gĩthurano tũrenda thayũ nĩ tondũ thaa ici tũngĩkorwo na hũĩ tũtingĩhota kũruta wĩra tũtingĩhota gwĩka atĩa na tũtingĩhota kũrĩa kĩrĩa twĩnakĩo kĩnini koguo ndĩrahoya tũgĩe na thayũ tũthurane na thayũ ũrĩa ũkũingĩra etĩkĩre kũhotwo ũrĩa ũkũhotwo ahotwo ũrĩa ũkũingĩra tondũ mũtongoria imaga na igũrũ mũtongoria already nĩ mũthure nĩ Ngai no kwaria rĩu tũraria tukoiga nĩ ng'ania tukoiga nĩ no mũtongoria athuragwo kumanaga na igũrũ koguo Ngai nĩwe ũĩ no ũkũingĩra na no ũkũheo gĩtĩ ati unataka nini gĩthurano rĩ ni ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ ni ndĩrahoya tu brothers and sisters tuige thayũ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa thĩ ta thayũ na thĩinĩ wa thayũ ũrehagwo nĩ Ngai na twĩna Ngai gũtirĩ kĩndũ tũtangĩhota kuona oya tuthondekete nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa kanitha ciothe ciũkĩre na nĩgetha tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa thayũ wa gĩthurano ona thutha wa gĩthurano gũkorwo kũrĩ o thayũ ũguo muoroto mũnene wa mahoya maya nĩ ũguo na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe thayũ na nĩkĩo gĩtũmi tũgomanĩte hamwe tũkũhega security ya bũrũri witũ tukahoera thigari citũ tukahoera thayũ ona nĩ ũndũ thutha wa ithurano hau nĩ ngugĩte no makĩria nĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ wa atongoria othe makorwo me kĩndũ kĩmwe ũndũ ũrĩa uma mũnene mũno nĩ ũcio wa kũrehe thayũ ikundi-inĩ ciothe thĩinĩ wa gĩthurano nĩ kũrĩ kũhotana na nĩ kũrĩ na kũhotwo nĩ tondũ nĩ tũĩ wega kũrĩ aingĩ mũno marũgamĩte na no ũmwe thĩinĩ wa o gĩtĩ arabataranĩka twenda kũhoya arĩa mekũhotwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ metĩkĩre namba ĩmwe nĩ uge wa andũ namba 2 metĩkĩre atĩ ihinda rĩrĩ tirĩo Ngai aramahete nĩ marĩ na ihinda rĩngĩ koguo maiganĩre na gũtikagĩe na ũhoro wa ngahĩha kana gũteng'era igoti-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkwenda bũrũri witũ ũikare na thayũ hoya atĩ kũngĩgĩa ũndũ ta ũcio ũrĩa ũngĩtũma andũ mateng'ere magoti-inĩ ũhoro ũcio ũngĩkorwo nĩ ũgũcirwo na ihenya na itua rĩtuo na ihenya nĩgetha bũrũri witũ thiĩ na mbere ũkĩgĩaga na thayũ rĩu nĩrĩo rĩngĩkorwo ihoya ritũ kũrĩ magoti maitũ ma Kenya ta independent meta independence thĩinĩ wa gũtwatha bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩguo kũhana kũrĩa Kiambu na ndakena mũno nĩ kũigua atĩ kũu marahoya o thayũ tũkorwo twĩcarania na Anne Ngigĩ kahinda gatarĩ kũnene tũkorwo tũkĩaranĩria nake nyingĩ no tũrĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Harũni Njoroge nake atwĩre nĩ atĩa kũhana mwena ũrĩa arĩ wa Kĩrĩnyaga na arĩa angĩ othe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩ andĩki aitũ a mohoro tũrĩa ngwĩrire hatirĩ handũ gatũrũ ka bũrũri ũyũ tũtarĩ na tũgũkorwo twĩkũrehera njĩra ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kũhana meharĩrĩria ũrĩa maikarĩte na ona ithurano cianjĩrĩria mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũrĩ o haha gũkwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere matigĩtie mathaa 18 nginya rĩrĩa tũgathiĩ gũikia kura nĩ mathaa 18 matigarĩte no marathiĩ magĩtirũkaga na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkorwo twĩ standby gũkorwo twĩkũrehera marĩa marahandĩka tuma harĩa ha ũigĩrĩrĩki na nĩ njũĩ no tũrĩarĩrĩria mũno mũno ona maũndũ mangĩ mareyumĩria matĩ Mũgĩkũyũ akarora kona harĩa hatirĩ ũmwe witũ harĩa gĩturwa-inĩ kĩrĩa kĩa harĩa igũrũ
na nä kä å ria ndororirie president why ndamuria tågwäkatia mwä kå rä rä arona harä igå rå hatirä må ndå å mwe witå å tigarä te ho koguo twahota gå korwo tå kä ona voter apathy andå marauga nä ndigokera ä korwo hatirä rä ndigokera gå thiä gå ikia kura no he harä a tu mahatä iturwa ici irwagirwo niki ati ni ndauma governor ni ndenda gucoka senator ni ndenda gucoka MP ni ndenda gucoka mwena uyu ungi riria ndauma governor ndacoka senator riria gugoka kurio kiria mbeca ici ciorire nie ni ngakorwo kuria njikarire giturwa kiu gia kuranio mbeca ici ciorire atia icio ucoke ufinge tondu niwe okorwo angikoni we wakiire ri utawugitikira urugo hau uguo no kurega mobilize mata what MCA bill yoke shidu eni kuguo uigirereki no nginyagia mundu uguthurana arore uigirereki wa indo ciake exactly na gucoka haria tugire response mawira maria matatu MP kana governor kana uturamuhe muno aya makurepresentaga guthurana gutagwa atia representation guthie guku represent kwandika mawatho na uigirereki gufashira mbeca ciaku angikorwo ni ahaguragwo riria ari governor ri riu acoka umutwe niwe riu uri uroraga mbeca agufashira mbeca ciaku kana niwe ukurora mbeca ciaku atia oye atia na tugaga agikorwo handu hari na dogo mwaki ni uroka ni kuonania tondu mundu andu aingi aria mari na integrity ri ungirora record ya gutiri handu makoragwo makirwo hari andu onako ni njui ni kuri rimwe MCA magiheo zino siasa no magerie gukuhagura rimwe ona kuri ye siasa no kaigire mundu mwega ri tuaga chama cha jitembeza tuaga tena githori chama cha jiuza kibaya cha jitembeza kwa ri ni dirona uria ugikorwo ni wari na maskando ona korwo ni tuge ndwagithitirwo kana ndwakigatirwo ucokio ringi ningi andu a Kenya ri turi andu igana ri wona ndu twari 48 million anga miaka ingi iri mithiru koguo ri turi andu ta 50 million kana na andu 51 million urenda kugandu ona ntuge andu ni okota 25 million ni ciana matingi koroku no urenda kuga andu ta milioni 30 no kwage atongoria turi andu aingi muno na turi na andu aingi mathomete angikoni ni governor twendaga mundu kuhota ku manage maundu mako turi andu na manage ona mbeca nyingi gukira cia account yaku na makamanage mawira-ini kundu mahetwo na makahota ku manage mbeca few we uracokia mundu ni ora tucokagia andu niki twendete itagwa atia gucokera indo twendete andu second hand niki twendete andu mitumba niguo ngukimeta na riu ri natikuga ati tutiagio gucokera andu rimwe ri no urore rumuthi hwaini wahota kurora warora maundu maya matatu turauga atongoria magirwo gwika urore na manama aria mariho matira hawaja tosha mboga matirahota wira ucio na kuri no ria urariho kana arari governor kana arari MC na riu ni arugama hau hatire thina angikorwo ni waga andu angi ni waga mundu aya eru tutikuga ati mundu utakuhota kuruta wira tondu ni mweru ni brand new aigire acoke aremwo ni wira na tugire wira ri to nginya ati ukorwo utwikite MP kana MCA wira ni ithwe andu aya twikarite nao wira ni mawira maria kuretwo agika na we ni umuwi kana ari mwarimu uria mwega fiu agikorwo ari manager wa handu gaturia hetwo ni aihire nekire maundu moru ni ateithirie handu hau hakure kuma point A ginya hakinye point B kuonania ona ithu twamuhe wira uyu ri ni agutukuria kuma ki haha tukinya haria hangi koguo ri andu Kenya koja umenyage ronini thite mabũrũri maingi muno Africa uyu Kenya is one of the place andu makoragwo maria thomu muno after githomo gutire andu mari work ethic wira na kuruta wira mwega tandu wa Kenya na kio kuguo ri niki turagikira mitumba ringi na andu ni aingi ni wira magite ini hei andu chance
he mundu utwandikagira haha wakiri no nyende twandirie horo uyu ni mundu ngucaria tukirikia ithurano ngumucaria tukorwo tugiaturana meciria nake haha thiini wa tabarira ya Kimuria etagwo Njenga Wakugu akauga atiriri Mike, just wait and see what leadership results Mwananchi will deliver tomorrow. Reason being, there is a precedence that the voter did set: political euphoria and money factor. Political euphoria and money factor, which has been determining factor in our elections. Every 5 years, our elections are always euphoric, that which easily sweeps away retrogressive leadership in parliament. And because of this euphoria, the voters set a threshold of who best gives good money than the other. In election time, the voter never values the law, character, not even their deeds. Matirarora o kiria marenda marore ati ni turenda vara no tungituma athia gatucaririe vara yo ni turenda mai andu adia no tungituma athie a make sure ni tuoka ni twareherwo mai guku na ndovori ni turenda thitima no itu tugutuma ni turenda thukuru no ndi euphoria ati aya merekeriria ngaki aya mahana uria no rumanaga wega na uria no urarutite kiveti uria kwagiriire no tutiroraga kaingi tugwika atia tuheranirwo no horo wa euphoria thiini wa burudi uyu. There's a very ucio ni undu umwe toria Njoki augire hena kindu gitagwo levels of democracy. Kenya in the third world country, na democracy itu ikoragwo ta the third scale democracy, the third world democracy. Kudo ta US they have the first class democracy. Ugora ta democracy democracy is about numbers, and the numbers, they are the ones which determine kana icio nicio ciugaga no gutongoria. Riu kindu kira twagirire kwiyuria ri, who is an ideal voter in Kenya? Good question. Kana ati riu ugira mundu uria ideal voter in Kenya, indo iria cia affectaga riu ugira ta Kenya no ro kiruta United States of America, the ideal voter wa Kenya ri na wa America ri ti andu the same. Taru ugira ideal voter ontra kuga mundu uyu ri the least position ya voter, the best they know kana undu uria moiri no gukira na guikia kura. No riu ri as we progress oria turathie na mbere angikorwo government ni gukorwo na policy kindu kimwe andu magirire kana thirikari oyo the yagirire ku improve ni the education quotient ya all citizens, kana the level ya understanding na ya mathomo ya everybody. Nigetha riri two, the accessibility to basic services. Riu endira maundu macio mareho hari mu Kenya wa kawaida ri ni to ku improve the quality ya ideal voter. Ideal voter ri niga tukinye haria tungiuga ati Kenya ni tumachuite ki democracy ri no ginya the level of ya ideal voter ikoro improvete ati uyu ni mundu ono ngimurehera besha na we corrupt ndagakwe kura ekuya besha cia kuno ndagakwe kura ono ngimurehera besha na we muragani ndagagucagura. No riu ri kiria gitumaga the politics na the choice ya candidate by the ideal voter tutiraria mundu uria wina madigiri, mundu uramenya katiba yugite atia, mundu uramenya ku differentiate manifesto, athomete manifesto ciothe, turuga mundu uria wina basic understanding ya electoral process ni ideal voter. Ideal voter, at least the basic thing no ginya korwo ni aramenya guthoma, at least amenya guthoma, amenye gucagura na amenye ku differentiate issues. Hindi ria tugakinya how as a nation no tugere ure even the quality of leaders ni magacenjia. Tondu riu tugire democracy is about numbers. Numbers riu urora no ramuhe kura. You see, rege mundu the only qualification yena yore no gukinyia miaka 18 ndathiete cukuru daramenya guthoma
ndaramenya ku differentiate riu mundu uria accept gibande ri ndangihota kumenya what is a good manifesto, what is a bad manifesto. Ndangihota kumenya who is a good leader, who is a bad leader. Riu until tukinye level to improve the quality of the ideal voter. Tika na andu aya me guku town ya mararia mathungu na mathwairi mundu uria the basic mundu uria wa the few as a voter. Tungikorwo ni tura improve qualification yake ugakoragwo besides atitika gukorwo no gibandie nakio hena maundu mangi enamo ni arahota guthoma ni arahota ku understand tondu guthoma na ku understand ni maundu matiganite ni arahota ku differentiate issues akamenya wega na uru what decision yake until tukinya how we are going to struggle with the issue of number tondu uri thaici generally Kenya maroraga some of the Kenyans maroraga the most popular person. The popularity niyo tuitaga charisma. Ukona mundu ena following inene but in terms of the quality ya mundu uria murenda mutongorie ri ena 0 point. No ri warora ucio ni mundu araria akauga na andu magakena ni undu ucio. But then we need to tukarora ideal voter because unless we have the ideal voter and our basics she are co-differentiate issues ultimately the results ya vote area ni what we are seeing in parliament ni maudu maria turona ugo tutinge blame mu Kenya is not to blame but ni system because maudu ma no machenjie aikoro hena system tuge muthe kugiuga every person mwana wothe uguciarwo thirikari imurugamire ginya akinye form 4 university. You tell me 50 years from now, kana 20 years from now, the level ya the ideal voter, digakoro the level ya ideal voter then. The only voter mundu uri aramenya ku understand issues. Akoria mubunge kiuria ni ndakuheira wira uthondeke farafara. Why have you not done that? Ti mundu ati arahoya kindu basic ta 500 200 Jinakeni near understanding ya ideal voter. So unless talking how, but I think we are progressing. Na niho ndenda kugucokeria hau jaga ugijitekeria. The question and how ni hega muno ideal voter na ni gucokia ona kiuria kiria kuagia capacity. Na nyambe njuge tutikeire muno. Ndigwiciria ati America mari first class. In fact now they are just as pathetic voters. Ota ithui. Na nikio magirehe na mahota gucokia Trump niguo ndiraiguire maundu indications niguo kuroneka na ni anyway ni kura ni yao no igwa kuri na movement around the world in politics ya populism populism ni guorauga ya tongoria monekaga mari na moe kwaria ta thojo charisma na moe gwika maundu andu magakuo ni ki euphoria kiu riu no ukoro we ntuge ndona ta Kibaki uria koragwo ari muhoreri ndaragia muno naria ndararia wega ndoi kwaria ndungimu compare na ta tongoria aria eri thaici maragituika nio mari hari uguo Raila na Ruto ndoi kwaria Ruto cio ndangituika populist ni aya moi kwaria moi gwika maundu maingi na gukenia muingi riu no we andu aingiri ni mathiaga guthura ucio ra makenia no ti kuga ati ni areka ati uguo kuaga ni akumateithiriria kana gutwara bururi haria wagirire no yo ni movement iri the world over. The US nikio mathurire Trump tondu is a populist ni kuuga maundu maria andu America marenda kuigua na riu populist oe guthima haria andu makinyite na riu hau niho thina wa populist leaders tondu riria kuri na thina uria riu Kenya riu hau niho thina riu tondu andu aingi ni andu mari na thina matirahota gwiteithia ona kugura irio ciao kana ona matiri na nyumba ya guikara na nikio turenda siasa cira deal na maundu ma welfare na hau niho Kibaki niragwo ni akigeririe muno gukuria economy no ndageririe guteithia hari uguo welfare na riu hau niho riu inequality igagira andu tacio nao ri ria turi na atongoria aya populist aingi mendaga ona mende hari na mundu angihenia easily tondu nona agikorwo andu matire besha ri
tari wona ugirora kura uria shihanite ritariri there is a class element na dire ya korwo in Kenyan politics idisho the tuvutaga adwa gikoyo hari na raini yanyu hau na mundu wanyu adwa western jaruo hau adu baruya mundu wothe arugamite thutha wa tyranny of numbers no ritariri in Kenyan politics is actually a new thing for once adu ne marathurana reu based on maundu mangĩ beyond ethnicity andu matirarora o mundu witu ariha na nikio tari gukuragia ta gikuyu riu ri riu marathurana based on uria makwenda ni de mama mboga uyu ni arona ni urari horo wa mahaslatani kana ni de dete wishi ni ndirathura uria kana ni de activist mundu koretwo gikuruiro ya bururi uyu niwe ukundeithia Raila nona riu koguo kuri na this is the first time na nitwagirwo kwehorera ruhe muno todo we have made progress in democracy dikio how long it will last but it is a step ne kinya tuoya todo for the first time in since 2002 kana repeal of section 2A ni orona andu ni marathurana based on kwajagi koyo issues usho duare ho todo twakoragwo na mundu witu hau ngania witu no baruya for a long time ni makoragwo magithurana o kuria maundu mao marona maku represent no agikuyo matikoretwo koguo ni twagirirwo kuona uyu ta undu munene muno in also Kikuyu politics or advancing democracy andu aria marathurana tungiuga riu solidly ni undu wa ethnicity ona koroti yothe ni aria maragi support ta Ruto Kalenjin ciake na andu aria mara support Raila lose not all of them of course ni kuri aria mara vote across no kaingi ni undu cio no at the rest of the people mundu ararora uria ni akundeithia ni siasa cia kwajiteketie so there is also a class element there is issue based politics for once koguo we have made progress na democracy ikoragwo very slow ona shura igwa America France now ona omarathura cio right wing populists all the everywhere in the world tutikeage siasa cio there niguo cikoragwo the othe na tikuga ati ni tuli thutha muno ni haria siasa andu no ni twagirirwo ku improve uguo turauga tuthondeke quality ya voter na riu uguo twaigwa ni maundu maingi githomo kwa andu othe ni mathomaga nginya secondary by free secondary education no korwo ri free ona taru mafurori maingi maya Scandinavia Germany it's free university education mundu athomaga nginya haria kwenda utagetio kindu thirikari ikarihira tungihota guthondeka maundu macio free githomo nginya secondary ona tugerie nginya post secondary free health care ati ugathondekwo murimu nginya cancer nginya murimu uria muru fiu utagetio kindu ni thirikari igakurora free education free health care arafu riu maundu ma housing mundu tari nyumba tondu nawe jegari ko wikaraga handu ta Islam ine ona we nduguthura uri kuheaga ngiri hinde ya campaign kwanja thikuci nao njigwete andu aria magite bei muno mati mauga magana meri matioyaga aikoti magana matano ngiri tutiraria which is good also which is bad but it's also good tondu riri oni monete makamenya giki ni gitama andu aya ri matushiragio hinde yake ya othaici tondu ni after rucio wa utakuriganirwo aiko nduragithi kwandika mundu uria ukwagirire koguo reke nani njuge kahua ni karua heo besha iria ciothe ngweka atia nguona so it's their agents you know no idea lire icio tisho siasa twagi ukorwo nacio ko tukoragwo na maundu basic welfare issues should be provided by the state of course tutige guthie the American way tondu American kio kuri thina muingi tondu marekaga if the government to do nothing the private sector igeka maundu mothe na watigira andu gure ni andu magusafa na mari vutaga uria wa mateithia wa mahebesha waria uruta Trump no tari ugithi mafururi maria thirikari iroraga free education free health care nyumba mundu tangihota kuethera ukaheo nyumba ni thirikari mwana
wagia mwana ni kuria andu marihagwo nginya ni thirikari tondu thirikari yugite ciana ciothe they belong to the state koguo gutire mwana tangidronire hwai mari street ni magi ukorwo mari street ni koguo unless twambiririe gwikara a welfare kind of a bit of a welfare state this kind of elections cigotura uguo tondu andu mari na thina na mundu ucio ndungimwira ni uru uguo atera hewa ni aramenya ni ne wira ndi ni ndenda tuikerie ndagika imwe tugicokereria no tugukorwo tukiaraniria na andikitwo a mohoro nyingi aria angi magithiete na mbere na ukorwo me thiini wa handu hothe bururi uyu wa Roma tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV tuikerie coke kaida atari kunene. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. No ndenda uguthinio ringi hatire na thina nikio raigweka we mama kuguo. Uzuri wake anataga mayai mengi na mayai makubwa kama vile mumeona wenye nilikuwa naokota mayai kubwa. Jetekia ndego akarani Peter coka muci Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Tuthie ni uramenya uria ndoe ihinda rinene kuiguithia muthigari uyu. Munene ndaguthaitha wethie tu. Nie ndauga ndiguthikinya hindi ria kurekererio. Igugutiga ndakwirira. Huruka riu. Kwihoka nduneraria ni maundu maya. Mundu ria uma na dawa icio athiria cikia bagi-ini ya Brati ndaguthaitha riu wethie weke uthuthuria nigetha urekererie mwana wakwa. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ewe ni we ngiri thukuma na idari igana atia we? Ndiakwirwo na itina igana. Riu kari uyu mwathani. Ni gutukanio na wendo. Kingoro gitihotanaga. We ndicuwe. Oira gukuruta ndenda, no kuria matumbĩ na snacks. Managi. Tukaiyuririria uguo ni tugabundurukia. Shaitani mwathani. Angi magacokerera kanitha. Ukinderie kwa Ngai na maguru meri. Ground ikiri sawa. Uteti naguo ukarika. Kamango we. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign case staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ no tuthiĩte o wega thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ndenda tũthiĩ mwe kwa mwe tũrore ũrĩa matũra maitũ mahana na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mwandĩki ũmwe witũ wa mohoro ũrĩa twĩnake reke tũigue.
tukomucaria ndeka itari kunene andikitwa mohoro hatiri handu matari thiini wa bururi uyu hatiri handu tutamanyagitie thiini wa bururi uyu kuma ithwiro nginya irathiro othe mekuona megukorwo magiturehera maundu uria matarie ni twakorwo tukiona Naikuru ni twakorwo tukiona Kiambu ni twakorwo tukiona ona mwena wa Laikipia ni jeni tuko tukirora kuria kungi tuone uria kuhana tukiingira kindu gigwitwo voter apathy mugikuyu riu kwa kahinda gaka akauga na tiri urarugama president witu ndiraigua ta ngokira tene ni ungiakauga ngamba kurora uria raini hana riri ringi akirora uria raini hana thinasara kurugucu nikuhingirwo tugwikatia andu mahote kumira na andu mahote kwirwo ati haha niho ukuhota gucenjia na guthondeka 1 itura riri uraikara tondu wa MCA uria ugukorwo nake 2 bururi waku tondu wa nginya gitigiki kiria kinene gukorwo gigikirio kura. Gwenda gucoka haria Njoki augire uhoro wa civic duty. Kindu kiria kiratuma gukorwo na voter apathy hari ugakora hena undecided vote. Ugirata the polls iria cirekwo ri hena kindu kiretwo undecided vote. One of the main reason kiria kiratuma iyo igakorwo ni opposition ni undu wa igiuga ni lack of information kana kwaga kumenya, kwaga gutaukwo kana kwaga kugukirwo ni importance ya the civic duty ya guikia kura. And then adu makaga kumenya. I think the other reason ni hena adu hakiri ciao cire in the tribal cocoons kana cire tunyongo-ini turia twa tribalism ati ni unless inyone Mugikuyu president thacio no guikia kura kana ni unless ndramenya mundu uyu either ni wa ndira citu kana ni wa mbari citu thacio nicio ingikia kura. Reke njuge macio nimo mathina, the two major problems iria tungikorwo twina cio na ria cingituma ukona voter apathy. One ni kwaga kumenya kana kwaga kugukirwo ni the constitutional duty ya the civic responsibility ya guthura aikia hakura. Two ni gukorwo you are still we urio tunyungu-ini turia twa tribalism ati ni unless inyone mundu wa ndira citu kana mundu njui kana mundu uretwo tani arugamite thacio no guthurikia kura. Reke akenya undu uria magire gwika reke turore issues and at least riu ni to develop it tugakinya hando ni turahota kurora issues. Kwina issue based politics okaragwa hena andu marauri horo wa corruption, hena andu a bottom up. What issue is of importance to you? Niki urona gigia fata kana niki ugikirira maanani reke andu tutwike ya ku develop twage kugucio ni maundu maria tutigite na thutha. Reke andu matigatwike ati unless ni mundu wanyu acagurwo ni ukuruta bara ni ukurwa macio ni maundu mahetuke ni mahinda. Thaici haria tukinyite kindu kiria turarora ni mundu uria ungi solve problems iria twina cio. Aiko ndagi solve problem tigana nake thie kwi mundu uria ungi solve problem. And that can also explain why tukoretwo na so many independent candidates. Na acio independent candidate mege gucagurwo ni undu wake tondu a Kenya ni matwikite akugukirwo akumenya ti political party tucaguraga kana ti mundu wa ndira funani tucaguraga mutongoria uria in the circumstance ucio niwe egututeithia. Koguo urore mundu wa haria uri kwa kahinda gaka ndukarore mundu wanyu, rora mundu uria ura serve reasons kana purpose iria we urenda ta mwananchi. Tukiingira ho issue based reasons ati ni ndarora ngona mathukuru ma area no matireka wega maundu maria marekeka ma security kundu guku matirathie wega no twikire ngania no tutware ngania issue based haria tukwanjia kuruta mu Kenya Wanjiku na muno maundu maya turia uga marekeka thiini wa Gikuyu-ini ni kuora igua ati twatwara mundu warora woi hing'ani ucio ri
Hamsa ndirauga tu tiga riria augire ritwari yake nake akiritikaniro ndwamuonire ringi gutire hingo ingi twacoka tumuone issue based tukuhingura atia eroreri itu maitho nyambe njuge ona erori ona one moy atongoria ariega na andu aitu kaingi ona guku central nuonaga level ya MCA ni mathuranaga uria kwagirire kaingi tondu ni ndio ni kuigwa ki ucio ni muici ndaingi mwe kura ucio niki ucio niekire tondu acio ngucire mari hakuhi nao koguo ni mahotaga kubashirira makarora ucio hatire wira koguo ri uko no gwathie guku kwa batanini MP governor president maundu mangi magoka koguo ndio niki kaundu kau gekikaga na ko andu no matumire uigiririki ucio makoragwo nao magithura MCA oguo mecirie MP ri oguo toga mawira make no ngihota kuruta wira uyu uria ri na ni mumoya ndwaya ni ndui twaragia ndeto cia nduka igucio ni aire rita riu ringi ni ekire ni iwe uramuthura niki women rep na giti kiu ni very important na nitukoretwo ningi tukihitia muno tondu tugituaga tare o atumia atumia marathurwo o mathie parliament tondu ni twerirwo ni kiria ni affirmative action kana ni thirikari chapter ya gukiongerera atumia na ni kwetia muno Kenya okorwo ni kuri atumia thomu na atumia moy wira ni Kenya Africa riu niki mutwaraga atumia ningi ati no guikara araikara kana ati ari muini no ndangihota guthie kuondu parliament ona ko ndari muini tene kana ngandari angao umuririkane mawatho maundu ni matatu mundu ucio ri kana mana ni akuhota ku represent ni akuhota kuandika mawatho ni akuhota kufashirira besha ciaku corruption kurora itagwate ya scrutiny na ni mundu ri na uigiririki integrity aiko maundu macio mana matari hori to tiga kutwara atumia ni turi na atumia ingi na ungirora acio 47 no agata atatu mako makiruta wira na ni kuhitiria atumia ya Kenya muno tondu no andu atumia ya Kenya ni aingi few I mean of course turi equal population no urahitiria andu ta milioni 25 tondu wauga na nonaga muno andu mari na mugiririki muno magithura MCA wao governor no gwakinya women rep guthura ria muthaka kana guthura ria uikaine agaga maundu ona matai na kuria mari umenyage ratiri ya women rep no yo ratiri yake senator ona ni maiganaine na no yo ratiri ya MP koguo mutie gutwara ningi atumia ati o maguikara uguo okugemia ati agani uikaine agani akire ningire no ukorwo ri organizer mwega muno ona no ukorwo ri guku maendeleo ona to maendeleo mutumia ntuge wa girodi wene we ufangaga andu guku no level ngire ndungihota tondu no iwa iko ndungihota kuandika mawatho kana gwici na ti kuandika niguo tu netu clarify ile hau ati kuona undu ugathie ugathondeka solution ndungihota ningi kuruta wira ucio niki koguo tukona atumia aige women rep matarahota wira ucio tukoragwo na athuri na neo makiria tondu neo mako makirengi parliament umenye parliament itu iri na ndogi 350 ona heria atumia acio andu acio ono ngeri na turirikanage ati gitigi othe ni kia mundu wothe tondu that's another thing athuri aingi mekaga magi campaign kuhenereria andu aria matathomete ati icite ni citu atumia ri mari na kiao gutiri undu tocio ite ciothe ni cia atumia na athuri na othe umarore ukarora no ngihota ku represent tarora magavana maria tukoretwo na atumia na wira uria mwega marutite tarora kiria takirinyaga no atumia marugamaga na ni marutite na ni atumia aria tutaga gangari koguo ri andu aria mekaga campaign ningi ni mahenetie andu muno aingi kwiragwo were nie KMP ri ni giakwa atumia ri emutiramenya mena gitikia gutiri undu tocio umenye ite cia atumia ni affirmative action na hindi imwe ri ni cigoka cithire
Ndire sunset clause. Nishire sunset clause. No ginya shigathira. Riria gugatuika ati ni ndarugama tandwike MP wa Nyeri town no thurwo o uria mundu ngiangika atia muthuri angithurwo na ndigukona mathina maingi maria atumia makoragwo namo na ni njui andu a Central Mauta kuga ithu tugithuraga atumia umenye tariu ndakuria North Eastern na county nyingi kuria atumia matakoretwo makiheo opportunity ni hinya muno mutumia kueona ari MP kana MC kana senator na nikio ite icio cia thondekirwo nigetha mukagia na uzoefu mukambia kuona atumia no matongorie na riria mwatuika mwazoea na mukona uyu ona ni aratuteithirie muno ari parliament ukiraona muthuri uria turari na kita MP nikio next time nio mugathura mutumia na niona ni tuka na kuma hauri ni kuonania ni twa bridge gender gap kuonania ati anybody can become koguo gite kiu kia women rep andu aingĩ nĩ mahenanagia muno nigetha maheo gĩtĩ kwanja athuri na makauga kiu ri gĩkĩrĩ nĩ gitu no atumia ri maheo gĩtĩ kia gũtirĩ ũndũ ta ũcio uthure urore mutumia ũrĩa mwega kana muthuri ũrĩa mwega na no athurwo gĩtĩ kio giothe nikio tuli na deputy president urarugama mutumia urarugama ta deputy president eni andu megukorwo maroretwo muno thiini wa githurano giki wakiri ni andu megwitwo Mbeũ Njĩthĩ. Mbeũ Njĩthĩ ni wa mbere ni mahuthika uru muno thiini wa campaign ici cia thii na mbere na to rita riri Mbeũ Njĩthĩ makoretwo makihuthika uru muno aria aingi njaritie nao ukaigwa matire na issue based wamuria urathurangania niki ucio nowe turekira ucio tukumuthura ni arauga tunyua ngake ucio tukumuthura no uratucina keni Mbeũ Njĩthĩ makariganirwo atiriri ati withiti kothi ndugutura wi Mbeũ Njĩthĩ by the just the other day turari bracket ini ya kuheo youth fund ngeriganirwo ngithie gwikira ngerio boss ndurarora kivande uturorete nyingi pension hakuhi Mbeũ Njĩthĩ makariganirwo ni maumite haria wigiriki wao kaida-ini gaka ga guthi gwikia kura wakiri Mbeũ Njĩthĩ wigiriki wao ni uriku uhoro wa wigiriki na wikia wa kura the strength kana hinya wa kura ni wiganaine ikorwo raikio ni mundu urakinyiri miaka 18 umuthi kana raikio ni mundu mukuru kana raikio ni mundu kura ni iganaine my advice to andu aya young matari mara form issues one of the problem egikorwo iki affect andu ethiri matikarite ihinda inene kumenya maundu uria mekikaga tondu understanding on how maundu mekikaga ni very important ati ukamenya hagikorwo ni urenda guteithika wina kambuni gaku uniguo maundu magirire gwikika aikorwo ringi ni urenda guteithika wina ka project gaku thirikari iguteithie uniguo gubatie gwika uguo andu ethi reke metikire na masik understanding kuri andu aria mena mohigiriire maundu maria magutuika gutwara bururi na mbere nigetha ona ugituika wa gwikia kura ukakoragwo umenyete anagikorwo nie ringi agenda yakwa ni a single issue ringi tuge kindu kimwe kiria kirerwo ni gikaheanwo leke akakorwo andu ethireke mena capacity ya ku broaden their mind na ku understand so leke matuike agwitikira kwetha mataro methe mataro kumana na kuri andu either onako ni guthie internet-ini methe mataro makiria mundu agirire kurora ugicagura mundu leke matigatuike gukorwo swayed ati umuthi uyu ni akuhe matano ma kugura njohi uyu ringi ni akuhe meri at the end of the day we ni we ugakorwo wina ukihereka muno tondu mundu mwethiri ni arenda wira tu ni arenda security to aiko mundu uri uracagura ndari na maoni ma guthondeka mawira mawatho ma gukuhe wira ri tondu ungirora kindu kiria gia bata muno
a Kenya tũngĩenda tio mũndũ agũige gwake akũheage mbeca nĩ gũthondeka systems ati mũndũ mwĩthĩ akorwo nĩ wathondeka kambuni yaku wa apply tender harĩ thirikari nĩ ũkuona wa apply tender harĩ county government nĩ ũkuona wathiĩ akorwo nĩ kawĩra ũrenda kwanjia akorwo nĩ license nĩ tũbeca tũrĩa we ũngĩhota kũraise ũguo kĩndũ kĩrĩa andũ ethĩ magĩrĩire kũmenya ti atĩ nĩ mũndũ ũrenda kũhe mbeca tati atĩ o kila hĩndĩ twagĩrĩire gũthiaga street ũkiugaga serikali saidia thirikari wĩra wayo nĩ gũthondeka systems na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũteithia mũndũ wĩna idea ahote implement idea yake within the environment akorwo nĩ ũhoro ta wa business thirikari cagũra mũndũ ũramenya nĩ egũtwara watho mbunge akorwo ndũrĩ kuo atĩ we ta mũndũ mwĩthĩ akorwo nĩ kũina wĩinaga no wĩine Kenya yothe ũtekũgirĩrĩrio akorwo nĩ mĩthako ya ngerekano ũthakaga hena platform ya gũteithĩrĩria kũgitĩra talent yaku na no hote go perform talent yo every part of the country that idea we mũndũ mwĩthĩ woka na idea mũndũ ũngĩ akamĩia na aka benefit kuma kũrĩo kĩndũ kĩrĩa tũrahitanjire it is an environment ya gũteithia mũndũ mwĩthĩ akakorwo ni arahota ku perform wega akorwo nĩ ta horo ta cukuru leke mũndũ mwĩthĩ akorwo is a young person arenda gũthiĩ university akorwo akimenya akorwo ndato university a Mombasa the quality of education area guona kuu ni the same na area ya Nairobi ni the same na area ya Garissa ni the same na area ya Marsabit the level of security ni the same na area ya Mombasa Garissa Nairobi icio nĩcio maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tukirora ti ati akorwo mũndũ mwĩthĩ mwana waku nĩ etwo cukuru ukaigua iyo cukuru kuo na gũtirĩ security what we need ni systems na mũndũ ũngĩhota ku put systems in place ti ati mũndũ akorwo wewe mũndũ mwĩthĩ hatirĩ ũndũ ũraruta wewe etereire mbeca we need a system we need leaders na we need guidance ithuĩ ta andũ ethĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ gwetha guidance andũ arĩa me experienced akorwo nĩ ũhoro ta wa business get guidance mũndũ ũrĩa angĩkwĩra haha niho hathiaga nĩgetha ona ũgĩthiĩ gũcagũra mũndũ ukamenya kũringana na knowledge ĩrĩa ndĩnayo na understanding ya maũndũ mũndũ ũrĩa hatirĩ handũ agĩtũtwara mũndũ ũrĩa hatirĩ handũ agĩtũtwara no ũyũ kũringana ndamũthikĩrĩria na ndamũrora he ũndũ angĩtũteithia naguo ndenda tuikirie na arua no tũgũcoka hanini turike hanini ndenda kweria hau turike hau apathy kĩrĩa kĩratũma andũ kwanja mbeũ njĩthĩ mauge tũtikaumĩra mwe tũrarĩ na kaira anja niĩ kĩbandĩ gĩkĩ rĩ ona ndigathiĩ apathy kwanja ya andũ aya mbeũ njĩthĩ gwĩciria na kũmenya kuria bũrũri ũrathiĩ tondũ ndegũtũra mũndũ mwĩthĩ hau nĩ arĩ kinya handũ akinye level ĩngĩ nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ndenda tuikirie na ruga tũgĩcoka nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũkĩanĩria na andũ erĩ atatũ tucoke tukorwo tukĩrĩkĩria ĩrĩa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tuikirie Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Sasa hizi kila mtu anajua fees imepanda. Na ndivyo tumekuja na njia kuna wanaita new technology hiyo ya BSF. BSF tunailea kutumia mbolea ya kuku. So vifaranga wa kipupu hiyo ndio tunachukua tunachanganya na maji kidogo tunapea BSF. Hasa hao BSF au magot wakishakuwa wakubwa na wa substitute kwa chakula. Hao BSF wako na protein iko juu hata kuliko omena kiasi. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu
title nĩ ciumĩte nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Mom, can we sing happy? Ni to 10 time. You want some? To keep my family healthy and happy, I only choose 210 flour. Sunny, what did you learn today? I learned to count to 10. Show me. To 10. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa Fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama unadauti timu yako, we si Fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Netabarira ya kimurini session ya Inoro TV no tuthiete wega hatiri undu tangaja ndenda twabe tuguthuke imwe kwa imwe tuthi tukarore uria kuhana na nijui mwandikito wa mohoro standby muno atwiri uria kuhana reke tuigue. Thengio muno studio uranyamukira imwe kwa imwe kuma cukuru-ini wa secondary wa Naivasha boarding goko ni thiini wa county ya Naikuru na otorio rona thutha wakwa ni ati mehaririria magithurano kinene kiria gitanyitwo gutafanio muthenya wa rucio ni hindi marakirikirira goko gicigo-ini kia Naivasha na ni twarikia gukiona ahuraniri turwa ngurani ni marikia gukirora kana guthurima maratathi na ballot boxes iria igakorwo ikihuthika muthenya wa rucio na marikia gwikira irori ati maratathi macio mothe na mathanduku macio mothe maigitwo na njira iria yagiriire na hihi kwa ndagika imwe ni tugukorwo tukiaraniria na murugamiriri wa IBC thiini wa gicigo giki kia Naivasha Agnes Muriuki agitutaririe uria hihi mehariria magithurano giki kinene thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha hihi makihana na kana hihi ni magicamanitie na ihinge ciao ciothe igikorwo ikihinga githurano giki thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha imwe kwa imwe tukorwo tukiaraniria nake na agitwire hihi mehariria mahana atia na kana kuri na gatithio muonete thiini wa mehariria maya. Ni wega hamaritwa njitagwo Agnes Muriuki ni nugamirire githurano guku Naivasha constituency na nitukoretwo tukihariria ni undu wa githurano kiria gigakorwo kwa rucio na maundu mothe ni mathiete wega. Twina ballot papers ciothe, twina materials ciothe iria cirendekana na nitwikite training ya presiding officers na clerks na nginya security officers na riu umuthi otoria murona nitwihariirie na ni turenda nigetha by thainyanya presiding officers mambiririe guthie ituo-ini ciao iria magakorwo magiteithiriria kuhurithania kura rucio. Hihi kwina gatithio muonete thiini wa mehariria maya muratabania? Aca gutire undu tuonete, maundu mothe ni mathiete wega. Thengio muno studio ucio ni murugamiriri wa IBC thiini wa gicigo giki kia ubunge kia Naivasha county-ini ya Naikuru na kwa ihinda riri gwamba gugucokeria mwaro amu mehariria ni hindi marathie na mbere ni tugukorwo tugicera icigo-ini ngurani thiini wa gicigo giki kia Naivasha kurora hihi polling station kana ceceni cia wikia wa kura hihi ikihana atia kana mehariria ni maragikorwo magithie na mbere kuma thainyanya na kuma guku Naivasha county-ini ya Naikuru njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Ni ngatho nyingi muno Ani Ngige na wira mwega muno muraruta mwemwe no cio ni njui no tugwithie na mbere na gukorwo tukiaraniria oguo tugithiaga na mbere tugikinya haria hetagwo kipindi cha lala salama tukirikiriria apathy na muno ya mbeu njithi ati marauga ndikauma ndigokira
Umuthi gwikia kura. Ona kwina karwimbo ka Aya. Ni Sauti Sol. Wanauga sikupi 5 tena na sikufi na wewe tena. It's actually a song based on young people's apathy. Beo jithe ni manogete gwishiria, ni manogete ni kuheagwo promises hede ciothe. Na unamenya Kenya ni kuo not all Kenya, mafururi ma Africa mara experience kindu gitagwo youth bulge. Population nene few adware aige few ta fururi wa Kenya ni youth. Ni beoje the ugirora ma graph maria twacoraga ma population ya Kenya irathi uguo igatugua au gatagati haria youth mari tondu adu 75% ni youth. Na hari research yekirwo ni Afrobarometer Professor Kamau mari hari University of Nairobi na noguo ya